manyota Kaire maire mana maingi moira tabura Tatoe mateku Kaire gothondeka njira haria hatari Madike oti wa mothe Neotwika mundokoria Neuria nyitete guoko Kaire gothondeka njira haria hatari na njira sana nigetha twambararie Ngai tumukumie na tumwire ni agireire guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri ni njitagwo Martin wa Janet nayo tabarira itago ya Kigoco Friday toka twambararie Ngai na ni twakwira Ngai ni eguthondeka njira hare hatari njira toni kihoti wa mothe ni egutwika mundongoria ni eguthia nyitete guoko tondu Ngai ni eguthondeka njira kuria gutari njira uguo niguo ndoka gukwira na niguo twoka muthenya wa mothe tukwire we uraigwa maundu makurituheire mweri wa Januari we uraigwa maundu ni maritu muno Ngai witu ni eguthondeka njira kuria gutari njira we muciari urituheirwo ni muturire Ngai ni eguthondeka njira we hau uguo we muiritu we mwanake kana we na maundu makurituheire atia Ngai witu ni eguthondeka njira kuria gutari njira na nie ni njiraga mwiroreri ngamwira aiko we no gimwega wa mwiri aikorwo we murathime agikorwo mwiri waku nduratura aikorwo family yaku ni njega aikorwo gima waku ni mwega tacokeria Ngai ngatho tondu gutiri kindu kingi kia bata ta kiu gia kwira mwathani wega ni tondu tu wogima mwega wa mwiri haria daima hena muthuri ndacemania nake oro uguo pirika pirika o uria uingiraga handu kamukawa ukanyuaga cai ndakora muthuri na mwari wake na muthuri ucio ni ahenerio guo ni tondu ni akinyonaga mitambo-ini na ni anyonaga guko gwa Kameme TV na hihi anatuika shabiki wakwa na kuria Mabatha na ndamukona mwari wake hau amugurire kaguku na kiakiria gatheri uguo na tufoga na ni ndagikoro ndakirikia kuria kanyamu karia nguriaga na ndagithi ndamugeithia tondu ni agitumire wita amwira muthuri mukurino mwire oke angeithie na ni ahe kaundu gatuma ndera mwathani ni ugima wakwa wa mwiri ugoci wothe ni waku ciana ciakwa cina ugima mwega wa mwiri ugoci wothe ni waku mwathani tondu muiritu ucio kuriaga kaguku hau na muiritu ucio kuriaga savasi hau muiritu ucio ndamurora ni nguonaga kari wa miaka 10 ndarora muiritu ucio ngonaga tari muiritu wa miaka 10 no ni muiritu mwega ni muiritu wonekane na hinya ukimurora uguo ni muiritu mwega ena bring gukwekirite wega nake haka tumaguta wega na kanyoroka ni muiritu mukuhi na ndai na maundu maige we ahurukite gacoka kia tumacho-ine agatuigirira haha iguru ajira Martin wa Janet ni nyumite thibitari na ino ni mbigiga nyumite thibitari nayo urona muiritu akiriha aimite dialysis thaici aimite dialysis guthambio ni tondu higo yake ya mbere ni yafirire na ile yafirire ya mbere tukimwikira ya keri nayo ya keri yari yakwa ni baba wao
na nĩ yabĩrire na tũtũrĩte India na mũirĩtu ũramwona atũraga India agĩcokaga unini wake wothe oĩ ndwari tondũ abĩrire higo yo yake mwana wa mĩaka anga 3. Rĩu ndaigua kĩeha mũno mũthuri ũcio anjĩra mamu wa mũirĩtu ũyũ ũramwona haha Martin wa Janet nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa nyina aiguire mwari enaguo agũthio nĩ hatataki ũguo agĩkua. Ũguo mũthuri ũramwona haha atigirwo mwana ũyũ mũnini na aranjĩra thaa ici higo ya kerĩ nayo nĩ bĩrĩte na abĩru ndarĩ higo ũyũ na ĩmwe. Ndarora mũirĩtu ũcio ndamũiguĩra tha anjũria mũirĩtu ũcio kĩmũrora rĩ ena mĩaka igana. Ndamwĩra niĩ ndĩ mũno ena mĩaka 10 anjĩra mũirĩtu ũcio ena mĩaka 21. Ena mĩaka 21 nĩ mũirĩtu mũnene no nĩ tondũ ũrĩa higo ciake ciabĩrire tene gũkũra gwake nĩ kwa mũikarĩire nĩ tondũ ũrĩa higo ciake ibĩrĩte gũkũra gwake nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna na anjĩra thaa ici kũrendekana higo ya gatatũ. Higo ya gatatũ ndamũria uguo mũirĩtu wa hana ndarĩ na higo ndarĩ higo ndathiaga kĩoro kĩnini kana ndathiaga gũthuguma na mathĩna marĩa ena mũirĩtu ũyũ nĩ maingĩ mũno nĩ tondũ ona angĩnyua maĩ na nyuĩre ku ndarĩ hĩndĩ athiaga kĩoro kĩnini. Ndaigua tha mũno nĩkĩo ndoka ndakwĩra haha akorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ cokeria Ngai ngatho. Mũthuri ũcio andĩrĩra ũguo anjĩra tũrendekana nĩgetha mwana ũyũ atwarwo India rĩu ningĩ twendekana milioni 1 milioni 8. Ndarora mũthuri ũcio ndamũiguĩra tha ndaigua o maithori gũitĩka. Ndaririkana kwĩ mũndũ ũratangĩka thaa ici nĩ gĩa kũrĩa tu no ndaramba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai amũhete. Kwĩ mũndũ turatangĩka thaa ici nĩ ũrekũrĩha nyũmba no ndaramba kwĩra Mwathani nĩ wega. Kwĩ mũndũ ũratwarire ciana thukuru no nĩ ũratetia Ngai kamũra Mwathani rora thĩna na ndĩ naguo tareke ngwĩre akorwo nĩ ũrahota kũrĩa ĩra Mwathani nĩ wega. Akorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩra Mwathani nĩ wega. Akorwo ciana ciaku nĩ irathiĩ thukuru either kana nĩ ikũingatwo kana itikũingatwo cokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ kwĩna mũndũ thaa ici ũrathĩnĩka kwenda gũcenjia ngari. Nĩ kũrĩ mũndũ thaa ici ũrathĩnĩka kwenda gũcenjia nyũmba ĩrĩa araikara. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathĩnĩka kwenda gũcenjia nguo ĩrĩa enayo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathĩnĩka atĩ araiga ndarenda mbeca tu cia gũthiĩ saruni ndĩrenda tu mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo mwĩrĩ wakwa wagĩre ta makama we tiga gũteta we tera Mwathani nĩ wega we cokeria Ngai ngatho. Ũguo hana niĩ ndaima hau ũguo njandera Mwathani we mwega na yagĩrĩire. Ndaiga nduta wĩra ũcio tutanaingĩra maũndũ o mothe nĩgetha we mwĩroreri umenye wĩ wa bata nĩgetha we wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ wa bata we ũrahota kũmeria kĩu wameria wĩ wa bata we wahota kumagara na thaa ici twĩ Friday ya mweri cigana ũmũthĩ nĩ mweri kĩndũ nĩ 16 ũmũthĩ 16. Ngai ũcio watũma wone January mweri 16 Friday ũmũthĩ mũcokerie ngatho. Mwana ũcio waku mwega wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ndaragũthĩnia hũrĩra Ngai witũ rũhĩtu ũmwĩre nĩ wega Mwathani. Na nĩkĩo twoka haha kũmũteithia ũguo tu kũmwĩra nĩ agĩ. No tũngĩaga ũndũ ũngĩ tũmũgoce tu twambararie moko maitũ tũkĩmũgocaga tũkĩmũhũragĩra hĩ na wewe hau wanĩrĩrie volume ũcio tu no kĩu tu nĩ gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũtũma gwaku nyũmba wĩre mwana ũcio wĩ hau ndũkahorie TV ĩyo ona ndũgacenjie TV ĩyo ndũkamĩtware kũndũ kũngĩ. Jigue wega wa Ngai tu jigue kiugo kĩa Ngai tu jigue rwĩmbo rwa Ngai tu nĩ tondũ ũrĩa maũndũ marĩa agwĩkĩte tondũ ũgima mwega ũrĩa mwega agwĩkĩte. No ũkorwo na biacara nene no biacara ĩyo ũkorwo wĩna mũrimũ gwaku nĩguo ũngĩmenya biacara ĩyo nĩ tũhũ harĩ we. No ũkorwo wĩna maũndũ manene ũkorwo wĩna mũrimũ gwaku no ũmenye maũndũ mau manene wĩnamo nĩ tũhũ thĩinĩ wa gwaku mũciĩ. Tacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo hana. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ twoka tũteithie Ngai na tũmwĩre nĩ agĩrĩire na timu yothe twĩnayo. Ndĩna Lois Mwangi haha karibu sana Lois. Asante sana. Kuhana atia wiki yaku ihana atia? Ikoretwo ĩnjega mũno. Ngacokeria Ngai wakwa ngatho. Amina. Mũini ũgwĩtwo Samiro Ngo mena Isaya Ndung'u nĩ mainire rwĩmbo makiuga gũtirĩ kĩndũ kĩgoro gũkĩra mũrimũ. So wewe ho wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ despite mathĩna marĩa mothe ũragerera wĩna ũtongo ũrĩa mũnene mũno mũno andũ aingĩ meriragĩria gũkorwo naguo. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũgoce Ngai. Karibuni sana tũgoce Ngai na oho mũririkane ndĩna iheo cianyu nyingĩ nyingĩ cia credit inyuĩ mũgũkorwo mũgĩkĩra skiza ya nĩngwenda gũtwarana nawe. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ukahihinya *811*49#. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ukahihinya
811 star 49 hash. Hana message ya skiza ekuingira thiini wa thimu yaku ukundumira namba-ini ya 0723328846 nanie kukombora credit ya shiringi 200. Karibuni sana, tugoce Ngai. Asante sana, thank you. Wewe hawe na thimu yaku na no wende rugambiro ruingire thiini wa thimu yaku nigetha arata aku makuhuria makaigua rwimbo rwitagwo ningwenda gutwarana nawe maundu-ini makwa mothe. Rwimbo ruturaine na Mary Mwangi. Urahihinya star 811 star 4 9 hash. Yes, star 811 star 49 hash. Na gwikira rwimbo ni tuhu utwikirie message yo twahota gukombora credit kia 200 wewe wita shabiki witu nayo gukinyirwo wewe utegukinyirwo ukiigwa no support ministry no ya Martin wa Janet. Ona kai mwerekera ena rwimbo ru nigetha tuthie he Mary Mwangi atuike wa gutugeithia. Urahinya star 811 star 49 hash. Mwerekera ndiona unyitite video nigetha maririkanie rwimbo. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash. Ni star 811 star 49 hash. Unaria magero mengi ha weno we murata waku Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash. Ni star 811 star 49 hash. Unaria magero mengi ha weno we murata waku 0723328846 thaici nigatukorwo tukimiona. Karibu sana Mary Mwangi. Asante sana. Wiki yako ikoretwo ĩ njega. Yes. Gacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera na kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ndoka nĩgetha tũgoce Ngai. Mwĩroreri wa Kameme TV ĩkĩra twaraba tondũ nĩ tũkũgoca. Karibuni sana. Asante sana. Ucio etagwo Mary Mwangi. Umuthi twina mugeni na ti mugeni muno thiini wa ugo gwa Kameme TV, ti mugeni thiini wa tafarini ino ya kigoco na nĩ muini twendete etagwo Tabi Maina. Kuhana atia Tabi Maina? Ni kwega biũ. Karibu Kameme. Ndi mukenu muno ni guka guku. Gacokeria Ngai witu ngatho. Yes. Ni tondu ni kuri na andu ingi mahetwo kamweke. Sure. No ithuĩ gatuhe kamweke ga kumugoca. Tunyitanire na arĩa othe megũkorwo hamwe na ithuĩ. Sure. Tumwĩre Ngai aikaraga ũgoci-inĩ wa andũ ake. Na kĩgoco nĩ itharaita. Sure. Koguo tuko wa ũmũthĩ wĩhumbe kĩgoco ta itharaita. Sure. Na nĩgetha ũhũrane na maũndũ marĩa mothe maragũthĩnia. Na weka ũguo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na kĩama gĩkũringĩkwo tuko wa ũmũthĩ. To kugoca tu wĩhumbe kĩgoco ta itharaita. Tũrwe mbaya. Thank you Mary. Tabi Maina. Karibu sana. Asante. Twina brother ungi wi haria ndiraigire ni wira wakwa ni kurera iheo ru andu ahuri gita ni maingihite muno, ahuri nanda ni maingihite muno. Riu rwimbo ni kihoti tungiruina twina hinya muingi maundu mothe ni marigaciraga. Uguo ni kuga rwimbo rutiri hindi rukaga muhuri, rwimbo rutikaga mundu wa guthaka tondu bururi uyu twina ahuri aingi muno. Riu twina mundu gwitwo Jeff umuthi. Karibu sana Mr. Jeff. Yes, yes. Ndukigeithia andu akwanyu ukimere wi Kameme umuthi na ugeithie kinya mamu wanyu na ugeithie kinya girlfriend yaku. Sorry arat. Othe umere karibuni sana Kameme. Mwiroreri witu ni ndakugeithia hwaini uyu wa umuthi. Twi guku mwena wa Kameme tukurehera kigoco live. Ni ngwenda kugeithia aciari akwa me mwena wa Nyandarua, my mom and my dad ma supportete muno ikigakinya haha ndi. Sure. Joke geithie jeshi ya kule mwena wa Nyandarua na arata akwa kuma Uthaya na Murang'a. Ningi mekundumite na ngeithi
othe cima kinyeni ndamugeithia na mwirorere mutikenyenye mitambo. Niguo. Thank you. Thank you Jeff ukora gituhurira Sol uguo uri wigwa kagita gakirira wega umenye ni Jeff kumenya Ndarwa atucereire. Karibu sana mundu gwitwo The Teacher Mwangi. Kabisa. Aha. Wa mbere ndi mukenu muno. Yes. Na wa mbere mukire ngeithi nyingi muno kuma kundu gwitwo Mukuroine kundu gwitwo Gakindu. Na muno Reverend kuma mutungatiri wa Kahawa Farmers PCA na shirika othe kuria Zimmerman PCA kuria Umoja PCA ona kundu gwitwo Makadara PCA. Ashirika othe na atungatiri manjiria ngugeithie muno. Ngaithika. Twarunganite ithuothe tukiumagaria muthuri kana guka wa Karen Nyamu ucio ni senator wa youth guku bururi-ini witu wa Kenya. Na mamu wao ogwitwo Tabe Nyamu, baba ogwitwo Mr Nyamu na family yao yothe othe ni mandumite ngeithi twatindire kwa muthenya wa Wednesday tukigoca Ngai muno na ngimatongoria igongona riu kiagira muno uguo mukira ngeithi nyingi muno nginya kuria PCA Dia Parish iyo imwe na wa Mukuroine na marauga no mende oro nao muthenya umwe maikora ha magiuka kukigaya kiugo kia Ngai gucia ndakinya riboti yao na me mitambo-ini riu kuria gwa Teachers Talent na Training Academy maundu mothe no maragithie wega ndamurire no kurera mwaka uyu na January na kiambiria twina offer na ndirakimwirire mwagiuka kuria we urenda guthaka keyboard guitar cia mithemba yothe kuhua trumpet kana saxophone music ya mithemba yothe na recording maundu macio mothe nituraga kuria ungienda kunyita namba yakwa ni 0728103947 0728103947 social media ciothe ni Mwangi wa Keyboard. Asante The Teacher Mwangi. Thank you mundu gwitwo Teresia Matheri. Asante sana Lola Githigila wakijera timu iko sawa sana. Nelson Gashoka asante sana kuma kure Olokarao County. Risha Ngugi na kuona sana na mundu gwitwo Rizshi ndirakuona wakijira geithia Tabe Maina sana inyuothe ndirakimuona uria muroiga atiri kweherera mitambo nginya cihande thaa mugwanja guko gwa Kameme TV muthiki wa ruri kuria mwena uria ugitwina kada ya kuma kuria mwena wa UK. Na katumwitaga Pius Pianist. Thank you muno munene wakwa. Karibu sana. Thank you muno. Wa mbere ni kwamba kugeithia mwiroreri wothe wa Kameme TV ndimunyitie geni oke tugoce Ngai na twanire wega Ngai na ndikarigana no kumwira o toria twirwo ni munene witu rwimbo ni kihoti ungiruina wega utari na itheru no rukuringire ciama koguo ina wega utari na itheru na Ngai ni agukuringira ciama na ni agwikira manene na ni muthenya wa umuthi ndatumwo ngeithi muno ni murata wakwa gwitwo Karis wa PP Auto Spares haria Kikuyu na mundu gwitwo George Baba Skoria Naroko aranjiriria kenja andu akoragwo mekirire Kameme TV koguo George ugeithike muno wi kuria Narok na ndero ngugeithie muno ni andu agatundu muno mutongoretio ni mutumia itararirikana ritwa mauma na Grace makwendagia makara hau gatundu manjira ngugeithie muno ni meroragira Kameme TV na Ngai wa mwathi na bena kumarathima ni gutwirorera ni no kumuririkania social handles ciakwa kule mwena wa TikTok ni Pius Pianist, mwena wa Facebook ni Pius Pianist +254, mwena wa YouTube ni Pius Pianist na no ndiragithi na mbere gukimwira mweri 21 mweri uyu ungi February na January ni irekururia kidogo ni juno ndete ngere tondu Amosi wa Top Care he kindu akwiriire riu ndukamake anjiria ni akubanga ni wiki ni wiki igiri cia tigana hau ni Jehova na mo ni anjiria ni akubanga kule Top Care akamenya to ni ndungata ya Ngai ri njega no nginya ihingie ciiraniro ciayo ucio ndari itheru koguo namba yakwa ya thimu mundu ungibatara gutwara uthoni mundu ungienda gukugurira athuri magura tuburi ngoima nao atumia magura soda macuka riu mundu akageria kuga ati ndagwikiria nga ciake riu athuri tugura kangoima no tukugurire tuge no twikire ngari yaku maguta maruta mau ukunyitirira kabisa mahe namba yakwa ya thimu ni 0721 817274 0721 817274 hiyo ndio namba yako. Thank you Pius Pianist. Thank you na nitogagiuka gukunyitirira. Thank you muno. Sikihanda tha ithano kwina besha farifari thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri na turathi thiini wa box ithathatu tukahinya thiini wa box turahinya *811 *420 hash *20 *420 hash hagakorwo he box ithathatu thiini wa box cigakorwo cina besha ugakora igana
kana no kore 200 kana no kore 300 thini wa box ni imwe na thini wa box icio wathikinya ha amount urekira 50 kana 100 kana 200 kuringana hinya waku niguo gutua millionaire tukihikinya thaa 5 twethane na muhotani umwe wa besha farifari Kameme TV muthigi wa Rurigona arome mitambo-ini ni ingi muno na tondira tuhingurirwo tafarira ya muthenya wa umuthi ni brother twendete muno tugatia ni okaga haga tuihe kigo kia Ngai muhonoki mwega muhuri biashara tutite muno nikyo ndimurehaga haha etago Amos wa Top Gear na tondu twinake tukuina turwimbo rumwe peke yake na ndi mwena uria ungi twina mundu gitwo Sami wa Ndarama na twina mundu gitwo Coro ogwo acio turi ona guku na thiini wa cameraman twina Daudi haha na kure iguru timu yothe ni haririirie nigetha tafarira ino itigirire ni njega ndina timu nyingi nene muno kure iguru na ndirakimenyithio nginya DJ Sesmo ari hamwe na ithui arikia kuma kure arahuka men witago Saj Homoka aima kure Homoka mena Man Simon na mundu gwitwo Kata acokoka gutuikaria haha. Thank you DJ Sesmo tunakupenda sana. Mundu gwitwo Wapa, thank you very much. Mundu gwitwo Kamau uyu ni neighbor ni neighbor wa mundu gwitwo Martin wa Janet kure mwena wa sawa okuguo kuria tuikaraga no ekure mwena wa Catholic ya Murera Ngai aromurathima Kamau thank you very much mundu gwitwo muheshimiwa gwitwo Mwangi MP ndirage kuona kuria Nyahururu gakinjira mitambo yothe ikameme mundu gwitwo Jeni wakija turi hamwe na mami witu egwitwo Jeni Joki wa Murogo na me mitambo-ini muno makiria thank you muno mundu gwitwo Mr Mwangi gukorwo wi mitambo-ini mundu gwitwo CK kuma kuria Naivasha ugakinjira wi mitambo-ini muno Martin inyuothe mwira ajira mwi mitambo-ini karibuni sana tuteithie Ngai na tumwire ni yagirire ona mabishop mareverend maria mothe me mitambo-ini karibuni sana twire mwathani wega tukuine rwimbo ni tondu twokira twina ugima wa mwiri ta makanitha cia Ngai ruinitwo ni mwari wa ithaitũ wi haha witoro ici Mwangi akina ateithĩtwo nĩ roho wa Ngai atĩ okĩra na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mwathani nikĩo ndĩramwĩra gũkorwo wĩna mĩaka ĩrĩa wĩnayo na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ cokeria Ngai ngatho gũkorwo Januari ũmũthĩ nĩ mweri 16 Ngai nĩwe ũĩ kana Januari no nĩ ũkũrĩkia ũguo tũkuga twokĩra twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ta makane mwathani twĩna ibungo ithatũ inya nake Amothi ndekwaga ciugo ithatũ kana inya nigetha hingũre tabarĩra ĩno na kiugo tuthii ũguo nginya thaa 7 cikĩhanda harĩa thaa 5:30 twĩna mtume Peter wa Gatanga kanitha wa Bethlehem Juda nyumba ya mĩgate ndungata ya Ngai kana yote egwĩtwo Peter wa Gatanga anakuja ũguo ũmũthĩ nĩ kwega biũ kinya ciĩhande harĩa thaa 7 tuthii Ngai indokira ndino gima wa mwĩrĩ nimenyaga atĩ ti kwagĩrĩra ũtugi na tha nĩnginyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũhote wĩna mũthĩ na itakaina rũciũ ngambĩrĩria wega wa Mũnyũmbi nĩguo na arĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ Igutio watio no mwanyonaga ina wake ni ajira wa tene agwĩtũkĩre niĩ ndĩmũgoce ĩkwĩna mũthĩta itakaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi nĩguo na arĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ Nona thĩna ta makora aciari na andũ aitũ makandiga ĩno Ngai ũyũ ndarĩa ndiganĩria nĩ
ndekeye kugiria ndimwose wina muthita itakaina rucio ngathĩrĩrie wega wa Mũnyoki nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ibara cioka nĩwe magwĩta ciakwa Ngai wakwa nĩwe ũciroaga na gũtirĩ ona ĩmwe harĩa hotwo ĩkaba itara kĩandi mũci ĩkwĩna mũthita itakaina rũcio ngathĩrĩrie wega wa Mũnyoki nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ nĩ amenyagĩrĩrwo na ndĩ toro gũtirĩ ũhoti ona ũmwe nyonaga na wake nĩanjĩraga tene nĩguo njũkĩre niĩ ndĩmũgoce ĩkwĩna mũthita itakaina rũcio ngathĩrĩrie wega wa Mũnyoki nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ndanona thĩna rata makora aciari na andũ aitũ makandiga no Ngai ũyũ ndayandiganĩria ndekeye kũgiria ndĩmũgoce ĩkwĩna mũthita itakaina rũcio ngathĩrĩrie wega wa Mũnyoki nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ Asante sana. Asante sana. Nehega. 1, 2, 3 kamata. Thank you. Ni wega wokira wina ũgima mwega wa mwĩrĩ ukira Ngai ni wega. Ndiona mũndũ wĩtagwo Jedidia Muthoni, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Gary Gabriel Mũkũrũwe-inĩ, asante sana. Na mũndũ gwĩtwo Jedidia Muthoni, umenye tutire siasa-inĩ haha. Tutire ne wanu tamu kana ne tutamu ciothe ithu tũrage cia Ngai. Rĩu we tutamu ciaku kana wanu tamu ciaku enda nazo na huko. Haya, ndenda kwamba kuingiria ndungata ya Ngai twinayo haha ndagika 1 2 3 15 20 nigetha nake atuhingũrĩre tabarĩra ĩno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya kigoco gĩa Kameme Friday. Nĩ tondũ ithuĩ tũkaga kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ agĩrĩire na gũthathaia rĩtwa rĩake na kũmũnengereria ũgoci na kũmura nĩ wega Ngai. O ũguo ũraigua tũkĩaria twokĩra twĩna ũgima wa mwĩrĩ tũkĩra Mwathani nĩ wega, wokĩra ũkĩhuhagia ũkĩra Ngai nĩ wega, wokĩra ũkiumagaraga na ũgĩcoka. Ndakorwo ndamwĩra atĩ thaa ici kwĩ mũndũ urarira tu aroria mwana wakwa ri ndamuciarire ta muthuri ucio ugwitwo Njoroge ndatongana nake ndimwe anjira muiritu wake higo yake ya mbere kifil riu yake ni irafirire na ya gatatu nayo niyo maretherera mbeca riu mamwikire ya gatatu nayo ya gatatu marendekana 1 milioni 8. Ndarora mwana ucio ndamwiguira tha muiritu muthaka muiritu mwega wina tumacho-ini haha uguo wikite bango thaka muno nama ndera Mwathani we uturaga iguru
ririkana muciĩ ũcio na ithuĩ turatangĩka ithuĩ turera turatetia Ngai nĩ kaũndũ kanini turatetia Ngai tutiramba kũigana nĩ kĩrĩa twĩ nakĩo tamba wĩra Ngai nĩ wega kwanja kũmeria kwanja tiga kũmeria gũthi kĩoro no koima kũingĩra harĩa toilet ĩrĩa ũkagũthagũtha ũkagamba second ũkaima wewe kwĩyo matarathi nginya kĩoro kĩu no igua mũirĩtu ũcio rĩrĩa gũthuguma ũguo mũthuguma na we naguo ũkwĩtwĩteire na gũtinda ũgĩtetia Ngai cokeria Ngai ngatho karibu sana mũndũ gwĩtwo Amos mwathani Jesu arogoco akumie muno Jesu ũmũthĩ nĩ ndĩraigua roho wako wambatĩire mũno wa kũgoca Ngai na kũmwambara na kũmũkumia kwahana atĩa nĩ kwega muno nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho yes hwainĩ ũcio wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkĩona opportunity ya gũka gũkũ gwa Kameme TV sure tugoce twĩ hamwe tũigue kiugo kĩa Ngai yes na Ngai atũrathime twĩ hamwe amen ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩmũhe opportunity ona gũkũ Kameme TV sure nĩ wega kwaga kuoya maũndũ mothe ta kawaida tondũ aratwĩra nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho mũno I was keen ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rwa Lois Mwangi ati ngoina taita kaina rucio magathĩrĩrie wega wa mũnyũmbi nĩ wega kuina tota kaina ke rucio nĩ wega gwĩka maũndũ tota kona another opportunity sure tondũ one thing kana ũndũ ũmwe wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gwĩkaga ũndũ ũrĩa kũhete na ngoro yaku yothe wĩrutĩire ũkenete either nĩ biacara-inĩ either nĩ ministry-inĩ o harĩa Ngai agwĩkĩrĩte ĩkĩraga kĩo wĩrutanagĩrie Ngai onage mũndũ ũyũ tarenda ĩno ndamũheire rĩ nĩ americogonizaga so nĩ wega ona tũkĩinĩra Ngai ũtukũ ũcio wa ũmũthĩ nĩ nyendete kũgoca Ngai mũno amen tugoce ta tutakagoca ringi yes ndĩrenda tũhingũrĩre tu na ũrĩa Ngai egũgũteithia amen ithaa rĩrĩa mbere nĩgetha tũkĩingĩra ningĩ rĩa kerĩ tũthiĩ ũguo twĩna wega wa Ngai nginya cihande thaa mũgwanja asante sana thank you mũno Martin Janet yes nĩ ũndũ wa kamweke kau ndiĩ hamarĩtwa njĩtagwo Amos Karuri yes na ndĩ mũinjilisti thengia ũguo nĩ ndutaga biacara ngoragwo ndĩ director gwa Top Gear Alerts Kenya nĩkuo ngoragwo na ndĩmũki wa gũkũ nĩũka biacara no mũthĩ ndoka kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo Jesu akiuga to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo no kiugo gĩothe kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo koguo nĩkĩo ndoka kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgĩtũma tũtũre muoyo Bwana asifiwe amen wa mbere nĩ ngũgeithia my parents nĩ njũĩ nĩ maranjĩrorera njoke wa kerĩ ndũmera birambi ciakwa kũrĩa gwitũ Mũrang'a kũrĩa mwena wa Tuthu hena mũthuri ũtũtigĩte mũthuri wa kanitha who is also a relative na tukamũhurũkia mũthenya wa rũciũ koguo tũgakorwo kũu Tuthu tugakira family pole family gwitwo atia family ni ya Alfred Gashuje akoretwe mwarimu ni athomithirie class 2 na agakwe muthuri wa kanitha wa Full Gospel kuria tushirikaga so ngake wish andu acio pole na Ngai amomiririe ihinda iritu matigitwo ni muthuri wa bata oguo turendete no Ngai ni twi ni aramutwarire gikiro kingi so ndirenda kwaria mahinda maingĩ ndirenda kwaria kiugo kinini thimu yake ya ũmũthĩ ni ndironete ni this is our year ati uyu ni mwaka witũ mwathani agocwo amen na ndirenda kwaria kiugo kinini kĩgiĩ atĩ mwaka ũyũ rĩ ũgũtuĩka witũ atia haleluya tutikauge no witũ na kanua tutikauge no witũ na meciria tutikerwo no witũ tuge nĩ witũ no nĩ wega kũmenya mwaka ũyũ ũgũtuĩka witũ atia ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩguo mwaka ũyũ tuĩte kuna witũ nĩ gũtwarana na Ngai mwathani agocwo Martin Janet mũno tũinĩire rwĩmbo rwega mũno mwĩna mĩrĩ Mwangi ati nĩ ngwenda gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa marĩ mothe haleluya na ndirenda kwaria ũhoro wa gũtwarana na Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatwarana na Ngai nĩ tũmenyaga maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire no arĩhingia kĩrĩa gĩothe atwĩrĩire no kĩrĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Musa akĩaria thĩinĩ wa Exodus 33 verse 15 akiuga ati tutingiuma haha Ngai utangiuga ni ugutwarana hamwe na ithuĩ haleluya ni wega kugaga na guconfess ukera Ngai atiriri nie maundu-ini makwa me mothe Ngai ni ngwenda gutwarana nawe Ngai ni ngwenda gukinyukania nawe undu uyu ungi wambiriria reke nyambaniririe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩguo tukonaga ũhotani tondu tungithie turi aiki mbere no kũrĩrituha mbere no kũrĩthũka mbere no
no turiaga wa gukaya haleluya ni kaba tungira ngai ithuĩ tũtigũthi tũrĩ oika ithuĩ tũtigũkinyũkia tũrĩ oika ngai twarana na ithuĩ ngai korwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Musa akiuga ngai ũtangĩtwarana hamwe na ithuĩ ũtangiumania haha na ithuĩ tũtigũkinyũkia haleluya nĩ wega gwĩtĩkagia kana ũkeraga ngai atĩrĩrĩ niĩ ndikuma haha itarĩ nawe kĩambĩrĩria biacara ĩno kĩambĩrĩria ũndũ ũyũ ngĩka ũndũ ũyũ ũngĩ ngai twarana na niĩ ndongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩrenda gũthoma kiugo gĩ thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ mũhari wa gũthoma wa mbere njoke thome wa 5 na wa 6 gũthoma na gĩthũngũ no nĩ ngũtaũra Biblia kauga atĩrĩrĩ and the sons of prophets said to Elisha, see now the place where we dwell with you is too small for us. Ati Elisha akirwo ni ario anabii atĩrĩrĩ ati haha tũikarĩte rĩ nĩ hanyihĩte nĩ tũrabatara kwandandũra gĩikaro gĩkĩ nĩguo rĩngĩ makĩhota gũikara wega na magĩgĩa na space nene nĩguo magĩgĩtua itua rĩa gũthiĩ gũtua mĩtĩ ya gwaka kana kuongerera gĩikaro kĩao Mwathani agocwo ndĩrenda gũtarĩria mũndũ nĩ agũthiĩ gwĩthomera tondũ haha tũtirĩ na time makiuga nĩ magũthiĩ kuongerera kana nĩ magũthiĩ gũtua mĩtĩ ya harĩa menda kuongerera Mwathani agocwo Biblia nĩ yugĩte atĩ mũndũ ũmwe athire akĩhoya ithanwa Mwathani agocwo mena Elisha ũguo rĩ he mũndũ ũmwe werire Elisha atĩrĩrĩ nĩ mũhaka ũngĩthiĩ na ithuĩ ndũgũtigwo gũkũ nyũmba umagarania na ithuĩ tũgĩikũrũka kũgĩra mĩtĩ ĩyo rĩ nĩ kaba ũngĩtwarana hamwe na ithuĩ ũcio nĩ mũndũ wamenyaga ĩno nĩ ndungata ya Ngai ũyũ nĩ mũndũ ũkuĩte presence ya Ngai haleluya akĩigua ndakũmũtiga na thutha akĩigua mũndũ ũyũ reke tumagare nake reke tũikũrũke nake tũgatue mĩtĩ Biblia kauga atĩrĩrĩ atĩ then verse 3 then one said please consent to go with your servant and he answered I will go ndenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Elisha aerirwo nĩ tũthiĩ augire no nĩ tũthiĩ Mwathani agocwo hĩndĩ ĩrĩa wera Ngai nĩ ũrenda gũtwarana nake akoragwo mwĩhokeku no nginya angĩtwarana nawe no nginya angĩthiania nawe akĩmera rĩngĩ nĩ tũgĩthiĩ tũgatue mĩtĩ so he went with them and when they came to the Jordan, they cut down trees. But one was cutting down a tree, the iron axe head fell into the water. And he cried out and said, alas, master, for it was borrowed. Mwathani agocwo. Amen. Ate mũndũ mwake gũithia ithanwa rĩake rũĩ. Haleluya. Na rĩarĩ rĩa kũhoya. Na nĩ kũgwatio agwatĩtio nĩ mũndũ. No nyari mwe kĩndũ kĩa mũndũ nĩ koragwo na ndirũ. Mũno. Na gũtinda ũkĩhũrwo tũthimũ. Ndũkahũthĩre nyamũ na menye ngari ndũkamegerie maria-inĩ. Ndiendaga kũgera handũ hena maria. Kwĩna corrugation. Mwathani agocwo. Amen. Ithanwa nĩ rĩagwa maĩ-inĩ no ũndũ ũrĩa ngũgoca Ngai nĩ atĩ andũ aya nĩ matwaranĩte na Ngai kũgerera ndungata ya Ngai ĩno yetagwo Elisha na hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩno yerirwo ithanwa nĩ rĩagwa maĩ-inĩ Biblia kauga atĩrĩrĩ so the man of God said where did it fall and he showed him the place so he cut off a stick and threw it there and he made the iron float Mwathani agocwo amen ati ndungata ya Ngai rĩ yoririe rĩagwa ha Mwathani agocwo rĩtie ndamũririe tũgwĩka atĩa ndĩrenda gũkwĩra ũtwaranĩte na Ngai ũtuĩke stranded ũrigwo ũkũrora nako rĩngĩ nĩ ũrĩa maũndũ mahana nĩ ũrĩa gũikarĩte Ngai akũragia nĩ harehe thĩna agagũkĩria Mwathani agocwo Biblia kauga atĩ atuire kamũtĩ akĩhutia maĩ-inĩ na rĩo ithanwa rĩrĩa rĩkĩrera Mwathani agocwo nĩ kaba tũngĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai nĩ kaba tũngĩaga gũtiga the presence of God thutha Mwathani agocwo no nya kwĩ mũndũ ũngĩkinya handũ rĩngĩ ona ũrĩa agacĩrĩte one tarĩ we wĩkinyĩtie hau one tarĩ we ta mũthamaki ũrĩa wetagwo Nebukadnezar ũrĩa wakinyire handũ akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũthondeka ũthamaki ta ũyũ Mwathani agocwo nĩ wega kwaga gũtiga presence ya Ngai thutha tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha hĩndĩ ĩrĩa gwathũka twarigwo tũgwĩka atĩa Ngai nĩ arehaga anja Ngai ndarĩaga anja haleluya ũngĩra Ngai niĩ nĩ ngwenda gũtwarana nawe wakinya handũ fulani wone nĩ kwaritũha Ngai akoragwo na anja ciothe ndungata ya Ngai yamũririe atĩrĩ nĩ harĩa gwa
akihutia mai na rikirera mwathani agocwo. Biblia yugete thiine wa Exodus wa mahinda Exodus 14 mundu ethomere verse 25 mwathani agocwo 14 verse no thome kuma 22 nginya 25 Biblia yugete hindi ria Israeli maumetwo thutha ni thu ciao mwathani agocwo hindi ya matengeretio hindi ria Firauni atendaga maume kuu undu ria Firauni ariganirwo ni andu aya ni matwaranite na Ngai andu aya ni Ngai ora we nao mwathani agocwo na magikinya handu ni uria iria-ini gwathukire mahofanirio rithu Egyptians mahofanirio iria-ini ri onio maugire atiriri andu aya kwi Ngai ora marwirira mwathani agocwo onawe ungihoka Ngai no kuriumburwo na gutwike atiriri hari Ngai ora kuwirira ugikiro kiria ugukira hari Ngai agugukinyia nigo kuoneka ti theru Ngai ni atwaranite hamwe nawe thiine wa ritwa ria Jesu ni kaba tukitikira gutwarana na Ngai ni undu Ngai ni atuguthie tukiaranagiria agatwira haha tiga agatwira gera haha thiine wa ritwa ria Jesu reke tutwaranage na Ngai mahinda mari mothe reke twihokage Ngai mahinda me mothe thiine wa ritwa ria Jesu tutigetikire gwitongoria tutigetikire kuona ni ithue reke twihoke Ngai na tumwire Ngai reke tuthie nawe thiine wa ritwa ria Jesu ndenda gutirihira hau hoya turikie thiine wa ritwa Jesu reke ituhoe na twitikie mwathani thiine wa ritwa ria Jesu ni tombana kwa ritwa riaku thengio Ngai ni tondu ni watwariria na kiugo giaku watwira tutwaranage hamwe nawe ni twahoya ututeithie mwathani gukumatha na gutwarana nawe thiine wa ritwa ria Jesu maundu-ini maria mothe tugwika mwaka uyu twenda kumaiga moko-ini maku Ngai tukihoya twarane na ithue thiine wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya riu tugithie na mbere gukugoca na gukwambararia twarana hamwe na ithue no korwo wi hamwe na ithue thiine wa ritwa ria Jesu na hindi turirikia no turigoca na twambararie ritwa riaku rathima mwiroreri wa Kameme TV no mwike wega agithii na mbere gukwihoka na gutwarana nawe murathime Ngai na ni thiine wa ritwa ria Jesu Kristo nikio tuhoya twacokia Ngai amina amen amen ni uri namba mundu agukinyagira ngumahe na mbere magikinyira ya office 0708 000 0708 na social media platforms ciakwa ciothe at Amos Karori Mufuri. Asante sana. Tukwendete. Thank you Karori. Mundu gwitwo Shikalish na kuona sana Shikalish gukoro mitambo-ini. Thank you very much. Mundu gwitwo Bishop Samuel kuma kura Sabasaba. Asante sana Ng'ang'a wa Mother. Asante sana Shiko K. Asante sana we mitambo-ini. Tugithie breaki tucokererie na mwago wa rwimbo tu twikinya hagi mutume nake akoro hamwe na ithu Kameme TV muthingi wa rwi tupe tuthie breaki nigetha njoke njethane na muhotani wa ithaa ria mbere tuthie Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#.
Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0, Jumamothi mweri 17 Januari, kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026, Kiambu Valley Gardens Kirigiti, Shimania na Mathaga maitũ Submido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washka wa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Kwe watira tigiti dial *826*35#. Mathaga Festival 1.0. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza Tune yako, dial *811*615#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Waku nĩgetha tũtwarane
guoko gwaku nigetha tutwarane nawe Mwathani onyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe Mwathani onyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe Joy mafando kandiga Mwathani onyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe Mwathani onyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe onyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe Hallelujah. Asante sana. Asante. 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 Asante sana. 1 2 3 kamata. Asante sana. Mwathani utunyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe. Nikihunjio kiria twako twahunjirio ni evangelist mundu gwitwo Amos. Asante sana Samuel Saduki wakijira Kangunguni Kandara Muranga City twikuo muno Kameme. Thank you very much. Mundu gwitwo Kenneth Jimna Mwangi kuria Jiro Ward wakija tuko mitamboni sana. Elizabeth Wairimo wakijira kuria Murera Darasha guothe geithiria Sami Wandarama muno rwimbo rwagirite muno Mwathani ni ngwenda gutwarana nawe. Asante sana. Mundu to Shida Nieri ukajira kuria Kayore guothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Salimia wazazi wangu baba mama Shiro akiwa Soweto, karibuni sana. St Justino, thank you very much. Mundu to Esther Kuria kuma kuria Bomet County guothe no Kameme andu Bomet ngai amurathime na mweke maundu mega ni ndaigua Kameme tukoro kundu guothe. Mundu to Caroline, thank you very much gukorwo imitambo-ini no guoko uroya iguru ni uria Kameme yagirite na kigosho. Asanteni sana inyu muradumira message thina be na kundumira na ni nguthi na be na kumutambura. Ndirenda nyambe jethe na muhotani wa mbere ithaa riri na jikirio na haha na tumenyithie muhotani witu wa mbere aretwa atia. Tukuhinyaga *420# box igakoshi 3 ugagikora hena besha farifari guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na na wega menyithio muhotani wa mbere amukira besha cigana. Haya moikie na haha uguo agikorwo ni arikitie kuonekana aretwa atia Royce muhotani uyu. Muhotani witu aretwa Winfred Nyarwai wa Mai. Winfred Nyarwai wa Mai. Yes, namba yake abeti na 0700 ikarikia na 171. Producer witu muhotani era inine. Tukimenye nigetha tuigwe
Aya, aria nake. Murehe haha. Hello Kameme. Hello Kameme. Ndiraigwe kana na haha. Hello Kameme. Hello. Hello. Bwana atia. Gutire na uru. Aria na Royce Mwangi haha. Aya. Uhoro waku muhotani witũ. Gutire na uru Royce. Computer itu yatuonia we niwe muhotani witũ wa muthenya wa umuthi, niwe watuhingurira show. Ni ndamukira. Wahotana mbia cigana? Ndamukira 120,000. Wow, icio mbia twakuhena wendo muingi. Ukuhihinyite box iriku? Kuhihinyite box number 49. Wamukira mbia? Ndamukira mbia. Mbia icio igutwikire kirathimo. Amen. Na uhunjirie umite ku? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gakindu. Gakindu, uhunjirie andũ a Gakindu no mere mathake ona umehotanire. Ndakwĩra nĩguo ngũmera. Thank you muno. Haya, asante. Haya, ucio niwe muhotani witu wa mbere, mundu gwitwo Walea Mukurino. Asante sana mundu gwitwo Mr Fresh wajabe mitambo-ini muno. Siro wa Uhuru Market uko mitamboni sana, na mundu gwitwo Reverend Aris na kuona sana uko mitamboni sana, na dukata cia Ngai ciothe cie mitambo-ini. Ngai witũ mũrathime na meke maundu mega ni tondu uria muturathimite na uria muraigua kigoco gikimutwarithia. Ithaa rĩrĩ kana ndagĩka icio igitigarĩte twina mutume wa Mungu egwitwo Peter wa Gatanga. No mbere ya Peter wa Gatanga aingirite umothe twina mundu gwitwo Tabi Maina. Tabi Maina ni gwetwo tunengererie cigana ona nawe tukiigwe Tabi Maina na andu mamenye Tabi Maina akiri guku thiini wa Kameme TV muthigi waro. Nawe we kure guothe uri ututumire message ukoro gitwira wi county iriku kigoco gira gutwarithia atia ni na ni wira wakwa no gutuma message ni guthoma message ogwo kire ogwika mwiroreri wa Kameme. Ndumira message kure guothe uri na turagoca Ngai na kumwapararia na kumwira ni wega Ngai ni undu gogi mwega wa mwiri. Tamakama wira wima mwaka wa 2025 kwina mundu reririe gukorwo akirikia na danao ararikirie mawira wima no danona mwaka uyu wa 2026 na hena maundu maingi muno arerireirie na wewe mwaka uyu na we mweri uyu na ndiramenya Ngai witu egututwara hamwe na ithui na turikie mwaka uyu twina ũgima mwega wa mwiri na turikie tukiugaga ni wega niwe twikite o mwathani. Ugwo wewe hau ugwo gwa Kameme wikare ukimenyaga wi haria hagirire na nikio muthi turagoca Ngai na kumukumia. Karibu sana Tabi, twende kigoco. Oh, get up. Ndakuhoya ndukeho gatoneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Wanaria andũ aya magatua matiraigua magekora nĩ manyarirĩkire mũno no magũkaĩra wekayũka maigua ni harĩ ndũĩ tũtoĩ tũtitũraga motondu tũrĩega tũtũraga mwenendo wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatoneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Nĩguo Ngai ndũgetĩkĩre mwathani tũtitũraga motondu tũrĩega tũtũraga mwenendo wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatoneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Ĩno nĩyo formula ĩrakũhe no menye ndĩ wa nguvu ndigũkũrĩia ũngĩhota kũmĩhũthĩra mũtũrĩre-inĩ ĩrakũhakikicĩra igana kwa igana. Wendo ũngĩ wa mĩũĩ nĩ Daudi
ine na ora mori ele adusha kushe bizege kwarera emechua na wewe bize kwaria na ngai no inya orera kwekai awoshonori bie endelea dosha kusibise adusha kushe bizege kwarera emechua na wewe bize kwaria na ngai no inya orera kwekai awoshonori bie bize bize adusha kushe bizege kwarera emechua na wewe bize kwaria na ngai no inya orera kwekai awoshonori bie guoko kwa Jehova tusitorete thutha witũ mũtigo ciona Ngai egũtũma ciothe ihuke na iriganĩre nĩguo andũ aya wamwariganĩrwo Ngai nĩ Ngai ũrĩa warĩ na Isiraeli na ndacenjagia ũrĩa wamahotanagĩra kuma kũrĩ thũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete tũhotanĩre etererai mwone ũrĩa Ngai egwĩka etererai mwone guoko kwa Jehova tũtitũrĩte thutha witũ mũtigũciona Ngai egũtũma ciothe ihuke na iriganĩre Komanina makirira makirira maganyoke maonokia makirira makirira maganyoke maonokia
cia mwena mweri arĩa waconokeire hingo ya gũcokio na gĩtĩo kĩnene makũgĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwĩjithirie makwĩnamĩrĩre nĩguo Okinya nderu cianyu ikemerereke arĩa waconokeire hingo ya gũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwĩjithirie makwĩnamĩrĩre Ngai andũ makwĩre nĩaragũthundũra harĩ waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwĩjithirie makwĩnamĩrĩre gũkũ nĩ Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ nĩ Kĩgoco Friday. Asanteni sana. Mũndũ kĩoneki yake gĩkĩro nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩandũ tangĩcirie Ngai andũ makwĩre nĩaragũthundũra harĩ waconokeire ni Ngai agũcokia ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwĩjithirie makwĩnamĩrĩre rĩrĩa ndĩkwa irio mũno na mũrungu akĩugũkwo atĩ Ngai magĩkũrũka magĩciaranĩire tondĩ mũciari wĩ mũndũ nene cianaga o ta marima ciana icio ciarĩrwo rĩrĩ rũmwambinara ĩrire meya atũmire wĩikũrũke mwaki Sodomu ũgĩcinwo wothe ũgĩthira Mũrungu ndahoya gũtũũra gũkenai ndikanagie ta thĩ ndikanagie tayo tũnine hamwe Mutumia nyitwo magĩtharia akĩoya mahiga makiuga mũtumia ũyũ nĩaragwo ũhinga nĩguo watũmire mamũthita kĩaro-inĩ mũndũ ũrũme akĩhithania nĩrata rĩa mamweya atũmire wĩikũrũke mwaki Sodomu ũgĩcinwo wothe ũgĩthira Mũrungu ndahoya gũtũũra gũkenania ndikanarie ta thĩ ndikanarie tayo tũnine hamwe Mũrungu tutikanarie ta thĩ tũninwo hamwe Mwathani tũro tũnyitĩte guoko Mwathani Elile meya atũmire wĩikũrũke mwaki Sodomu ũgĩcinwo wothe ũgĩthira Mũrungu ndahoya gũtũũra gũkenagia ndikanarie ta thĩ ndikanarie tayo tũnine hamwe
gwa kunyombo hurukite kwa Kameme kuma Gathande muthenya wa Friday na Sunday ni kigosho rwimbo rutigathira Ngai Atonyita guoko ithe totire oiki ene guthii tuthite atore toti guikara rĩngĩ mwathani nĩokĩte atonyita guoko ithe totire oiki mwathani nĩokĩte atonyita guoko ithe totire oiki ene gũthiĩ tũthiĩte atũre tũtigũikara rĩngĩ mwathani nĩokĩte atonyita guoko ithe totire oiki nĩ Kameme nĩ Mũraithĩ igũ rwĩmbo mwathani nĩokĩte atonyita guoko ithe totire oiki ene gũthiĩ tũthiĩte atũre tũtigũikara rĩngĩ mwathani nĩokĩte atonyita guoko ithe totire oiki Kwa Shiro wa Huru Market, asante sana. Odogo to Grace Wangari, asante sana. Odogo to Pini wa Mogithi, asante sana. Odogo to Pini wa Mogithi. Odogo to Naomi Karaoke, asante sana. Kuma Naivasha. Thank you Naomi Karaoke, asante. Hakuna kulala leo. Asante sana. Tuendelee kigosho. Ila tuingilie mutume. Etagofita wa Gatanga. Na katoige gotutwarithia atia. Tuthie. Tunengera mwe tabe.
you Dani Monene kuma Kasarani. Asante sana kule Mweki. Nehega. Goko wa Kameme TV Muthingi wa Rũrĩrĩ. Thank you Dani Monene. Ni Kameme TV Muthingi wa Rũrĩrĩ. Martin Mwanzani Jesu Rogo Show. Kule Nyahururu tu Kameme TV Muthingi wa Rũrĩrĩ. 1 2 3 kamata. Ni Kameme TV Muthingi wa Rũrĩrĩ. Asante sana kigosho kwagira thegio tabi maina no tuguthi na bena kwa bararia Ngai we ndukagerie guthenga hau gwiraga ni kigosho hapa na pale kiugo hapa na pale nigetha ugatigirira wi haria hagirire ginya cihande tha mugwanja guku gwa Kameme TV Muthingi wa Rũrĩrĩ ni tuma na credit tukuheanaga mundu gwitwo Lois niguo na tugwikagira rwimbo rwitagwo ni ngwenda gutwarana nawe yes nigetha arataito nyimbo icio kana rwimbo ru rukorwo rukiina thiini wa thimo-ini ciao niguo na nigetha thimo yaku yahurirwo kana mundu akuhurira akaigwa rwimbo rukiina matu-ini ma mundu ucio akaigwa rwimbo ru na rwimbo ru gwikira ni tuhu uguo we wi hau unyita thimo yaku hinya uria Lois egukutariria wikire rwimbo ru na andu mahurage makaigwa rukiina thiini wa matu-ini maku ugwika atia mundu gwitwo Lois urathi thimo-ini yaku ukahihinya star 811 star 49 hash urahihinya star 811 star 49 hash hena message ya skiza ya nĩngwenda gũtwarana nawe ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũndũmĩra message ĩyo namba-inĩ ya 0723328846 ũrandũmĩra namba-inĩ ya 0723328846 naniĩ gũkombora credit ya ciringi 200 haya mwerekera wakwa ndona nĩ wanyita video nĩgetha ũririkanie mwiroreri wi hau uguo utararikana rwimbo uria ruretwo ni ngwenda gutwarana nawe niruo ru rugiuka uhihinye uguo ututumire message kwi namba ino ya 0723328846 thaici kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash ni star 811 star 49 hash unaria magero mengi haya mundu gwitwo Naomi wa Rangi asante sana Naomi wa Rangi ga kigosho kiagirite muno asanteni sana inyuothe kuria guothe muratutumira Ngai twa murathime na mwike maundu mega ona makirathimo ndenda gukuririkania uhoro wa kindu tureta besha thiini wa box ithathatu na thiini wa besha icio turahihinya star 420 hash igakosi box cigana ni box ithathatu urahinya star 420 hash ugatuma mbia kuma ciringi 99 nginya 1000 ugatuma 200 100 300 haria hinya wako ukinyite hau ni gukwira ucagure box uhinye box imwe box ni ithathatu na ithuĩ tugukumbure mbia ciringi 300 ciringi 200 haria we ukwonera munyaka waku yes. Asante sana. Karibu sana mtume wa Mungu Peter wa Gatanga ako ndani ya nyumba. Bwana Yesu arogoshwo. Ainuliwe Bwana wa majesi. Akasema microphone ikazimwa. Na ikizimwa imezimwa. Wakafungulia. Amefungulia. Akasema nimefika. Ehe. Na nimeingia. Kanisa la mikate. Kusema na kutenda. Hallelujah. Watu wa kule mikate wangojee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen and amen. Kuria witeithie kuhana atia. Witeithie kwina thayo muingi muno wa Mwathani. Amina. Mwathani atwikite wega. Yes. Na no turahe andu migate. Ya guku thina ya kuria matu-ini. Ni nyonete wira uria urutite. Ngai ni mwega. Mwaka ucio urathirire. Niguo wira uria urarutire. Ni wira munene. Ngai ni ekite wega. Urathondeka fellowships. Niguo. Urakorwo wina keshas. Ningi uracoka urakorwo na maundu manene. Ngai ni ekite wega. Kigongona urathakaria. Kiega tu. Yeah. Jehova ana mundu. Tutigetie haria mbere gwikira screen. Gwikira screen hau iyo ni njui ni we ukarehe. Hatiri undu ungi. Njege hano guo. Iria nene biu iria rare mareto mothe iguru. Tuikire gypsum njega biu. Hallelujah. Wakinya kuu waigua ukiheo ndeto cia Mwathani ukamenya kuri iguru ria gwako kuhana. Tamere ni kanitha uriku ucio na kanitha witagwo Bethlehem Judah Israel Ministries. Kana nyumba ya mikate na tuhunjagiria haria witeithie kurigania na supermarket itagwo Muhindi Mweusi
oro hau uguo neho tuhunjagiria Ngai na mwathani ni atwikite wega muno Martin na andu othe witeithie magwite matigukoma andu othe agatanga matikomete andu othe Nairobi matikomete ona muheshimiwa witu Simon ndakomete mukurino ukaga kahunjia hau wega muno o uria mukurino Ngai ahete ruthoro gukinyanga mweka wa na niwe muheshimiwa na niwe muheshimiwa witu niwe twitikagiria kaingira kure State House na nitukenete muno agatugirira indo eni na tukaigwa wega na niekete wega muno Mheshimiwa Simon kuma kuria Kandara kuria Ng'araria Ngai ndage kurathime ameni waturehera kibaba ndoka umuthi ni rwimbo na kiugo umuthi ni rwimbo kiugo hapa na pale ugathi uheanite mugate uguo kidogo tukarugamia riu ningi tukarugamia tukahinga rwimbo mwathani ringi akionania na maundu macio mothe ni ndoka nguite thayo nderunguithie ni Timo ndamwona Timo kama uke mena wale mukurino manjira ngugeithie thegio na muiritu wetagwo Rebeka wa hari uguo witeithia njira ngugeithie na andu acio othe ni mathiete wega muno thegio na wa Methusela the senior CEO Nina Methusela Nina wa kigongona bama kanisa 001 kite wega muno tamenyitire ha maiki ondega gwike haibo Ngai aroke gatho ni ma ona ni yagira riu manjira acio the ngugeithie thegio na bishop wakwa ni arokete kunjerera haria kanitha-ini ndonire Sunday na akirehe kirathimo kega muno nigetha tuthie na mbere muno waragia kahora etagwo muthe Jakubu uyu uthi wa besha wa Buraki mwega muno murathime na akurathima ni akurathima niguo anjira njuke ngugeithie ngageithika muno baba wamukire ngeithi cia muthuri witagwo Ayubu wa Jona wa kuria Ng'arua ndamwona na niwe ni tuturaga tugite ni tuguthie Ng'arua muthuri ucio ni tukumucerera no tukumukora amen ndero ngugeithie ni Bishop witu witagwo Petro David Wanye ndamwona Petro David Wanya muicio ni koi na kibaba witu ndakinjira ngugeithie kuria gatanga Bishop Ibrahim ni anjira ngugeithie ni ngumucerera anjie na kaguko gakwa ndari kindu ata na joino karakura na no mia ni arathie Mombatha na ndege hau riu ndarakoma arathie ri agathie Tuesday riu araikara uguo gokira agathituka arikane arakuo ni ndege akaringariga mami akamuria atiriri ni urona ta wakinya kuu kona mwathani uria tugaga uhoro wake no mwire atiriri uria iguru ni acoka akona itu ringi riu riu reke athie kuu nigetha amenye uhoro wa Ngai kana akorwo kuri iguru gatagate gaitu ni kuri mangi uguo na riu nirio ngociria maragi uhoro wario karatathi gaka nyandikite ndimunengere mahoya akinya kuu iguru mwathani agikorwo agaikie thi ahingure murango wa ndege uguo aikie umure handu ndege igikaga uguo kona ui mwathani ni aikuruka ni Ngai mwega ni wega baba witu Bishop Ibrahim tunakupenda sana niguo no watuciarire njamba niguo no gitutwarira ciana njega yes na muiritu wanyu nyendete muno kana mutumia nyendete muno witagwo Jerry etagwo Gaceri gaitu Ngai amurathimage na mwika maundu mega mwathani aroke gatho karibu neno ya Mungu Martin ni ndoka na ndoka itari na maundu maingi tondu mwaka uyu ni mweru na mwaka uyu kindu kiria urabatara no kuneo Ngai tondu wa mbere Ngai ni atwikanitie mwaka uyu ni ya ui ni oi maundu maria mothe mekuo ithuĩ ni ithuĩ turigitwo tondu hario gitama gitatuhingũkĩire no Jehova gutiri undu atoi wa mwaka uyu koguo hindi ria arakuona hihi ukirira we ni oi hario ugakenera hindi ria arakuona ugikena ni oi hindi ria ukaigua kidogo maundu ta marathi makahorera koguo ndoka kwira mundu ahorere ni kuri na njira ingi ikoragwo na Ngai ni kuri na undu ungi Ngai akoragwo oi na ni ngugoca Ngai wa matuini ni tondu woguo Martin na Ngai witu ni mwega muno ndoka njihuritwo ni wega wa Ngai na ni ndoka ngiraga Ngai akurathime muno Martin tondu ndoka ngiciragia uhoro waku no rio nyitagirira iheo ici Ngai atuheire uria wendete wira uyu wa Ngai uria wendete maundu maya twikaga tondu maundu maya wikaga nigetha Ngai atio utwethagira kanya gaguka nigetha mundu uratwirira harira no akorwo akuite ngoro atari na mwihoko tugoka tukamutaurira ningi rwimbo ruria rwainwo rwimbo ru rukamurutira wira akagia na mwihoko na akagia na hinya tugacoka tukahoya tugetia hinya wa Ngai uria koragwo ekirite thiini witu ru ningi ukarahuka ukambiriria gwika maundu maingi muno Martin tondu oro mundu ni akoragwo thiini wake gwikiritwo hinya uria ukamutoraniria koguo hindi ria tuka twarie kiugo kia Ngai Martin twarahuraga hinya uria tukawarahura kuria guothe ugwenderereire tukawarahura mundu ucio kagia na undu ungi uraumana na Ngai akambiriria gwika ningi oro maundu na ni ndoka nigetha njire mundu kuri na hinya wi thiini wake na hinya ucio no ukarugamana no ukarahuka na ndagika teno no arahuke na wambiririe gwika maundu ndagika teno no arahuke unine thina ucio wi gwaku ndagika teno hinya uria wi thiini waku tondu na Kristo ni aturaga thiini witu hinya ucio no arahuke maundu macio wonaga ta maremete hinya ucio no uhote gwika
na hinya ucio wi thiini waku na muthenya wa umuthi ni hinya wa gucokerio hindi ya keri ni hinya ugucokerio hindi ya keri na maundu mambirie gwikika ni tondu wa Jesu thiini wa ritwa ria Jesu Martin. Amen. Ngai witũ ro gĩtũrathima na twĩke wega. Amen. Na rĩu Martin ndoka nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Na ngona nĩ woka na mũthomi wa Biblia. Na nĩ ndoka na mũthomi wa Biblia. Twĩtaga Hezbon. Etagwo Hezbon. Na nĩ mũthuri mũrata wakwa mũrata. Nĩguo. Na no mũini. Hezbon tũgeithie harĩa. Thengio muno Martin na mtume Reverend wa Gatanga. Yes. Na mwiroreri wakwa wa Kameme TV. Yes. Nĩngwenda gũkũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngĩthicio wendo wa Mwathani. Amen. Nĩtuoka kĩgoco-inĩ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Sure. Nĩgetha tũgoce Ngai na tũgue kiugo gĩake. Amen. Nĩgetha ngoro citũ ciũmĩrĩrie na tũgĩe na hinya mũno. Amen. Oh yes. Karibu sana. Thank you so much. Mtume karibu. Thank you Martin. Na nĩ ũrakĩririkana nĩ wageithio nĩ Gacoka engineer. Au wa Kiambu. Na mũtiĩrĩgaine. Gacoka. Anjĩra uma. Rĩrĩa gũcera kanitha-rĩ tũke nake. Akĩrĩ wega. Thank you muno. Na nĩ ndariganĩrwo nĩ gũkũra twatinde na mũthuri ũrĩa wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro. Au we ũrateithirie andũ a Kĩharũ. Oya atumia othe maraiga nĩ mekũhika Kĩharũ. Nguonaga ngari ciothe weekend irathiĩ Kĩharũ. Ndakora mũthuri ũcio nĩ ekĩte maũndũ manene. Iraruta wĩra Kĩharũ ciothe. MP Ndĩndĩ Nyoro. Irathiĩ ũguo rĩu na ngũmwĩraga atĩrĩrĩ ndũreke hingũre kanitha kũu no ũmenye kanitha ũrĩa kũhingũra no atumia atheri. Nĩgetha nawe wĩrĩa anake kũu na athuri akuo na mũndũ kwenda kuongerera mũtumia. Atũteithie kaũndũ kau na bata nĩ ndehe mũndũ o wothe wĩna ciana igĩrĩ ithatũ na nĩ atetwo nĩ mũthuri. Ndĩmũneane kũu kwa Ndĩndĩ Nyoro. Nĩgetha maũndũ macio mahũthĩre kũndũ kũu. Mũndũ ũcio nĩ ekire ciugo cia bata mũno. Nĩ atũteithĩtie mũno. School fees. Nĩ mau. Nĩ mau. Ona rĩrĩ na MP. Rĩu handũ ha thota ũranyita mũndũ guo kamwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa bithi ya Kĩharũ. Kĩrĩa bithi. Atĩrĩa bithi ya Kĩharũ. Wathiĩ ya Kĩharũ. Wathiĩ harĩa tũthiaga kũnyua gacai ũkanyita ũguo kamwĩra ici nĩ bithi ya Kĩharũ. Nyita bithi ya Kĩharũ mũndũ wa Ngai. Nĩ mau. Thank you Ndĩndĩ. Tũkwendete my brother na no korwo no ũgĩthiĩ ngathĩ wengĩ. Tuko nyuma yako. Ngai arogathwo nĩ tondũ wa gũtũhe njamba. Nĩ ndatũmũge investor. Ũcio nĩ senator. Na njĩra incoming Kiambu. Na njĩra Sunday nĩwe ũgathoma kahari kũrĩa Bethlehem. Aya, senator. Senator nĩwe ũgatũhunjĩria. Kwĩna maũndũ mega atĩa? Nĩ Ngai wĩkĩte. Ndikahungura ũguo. No nginya ongerere hau. Tũkwaria nake rũciũ. Aria nake rũciũ. Nĩgetha maũndũ magĩre. Na Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgũthoma kiugo kĩa Ngai gĩa thabarĩ ya gatatũ hĩndĩ ĩrĩa Biblia yathondekagwo kana rĩrĩa yandĩkagwo tondũ nĩ yandĩkire ũhoro wa creation andũ gũtwarana na Ngai akĩeherera andũ akĩmanengera araika amanengera araika ningĩ araika magĩũka makĩehera akĩmanengera atirĩrĩri bũrũri nao magĩũka makĩehera akĩmanengera athamaki magĩũka makĩehera rĩu gũkĩneanwo kũrĩ andũ metagwo anabii na ũmũthĩ ngwenda tũthome ũhoro wa mũnabii ũrĩa warĩ mũnene mũno wetagwo Elijah na nĩgetha tũigue maũndũ ma ũhinya maingĩ mũno marĩa ekire Martin na maũndũ maingĩ marĩa mangĩkĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ korwo no twĩtĩke na rĩu kiugo gĩakwa ndĩkĩhete njĩra ya atĩrĩrĩ Martin maũndũ no mathũke ona twĩ njĩra-inĩ maũndũ no mathũke ona twĩ njĩra-inĩ maũndũ no mathũke ona mahoeirwo kĩhiko no kĩreme ona kĩhoeirwo biacara no ireme ona ihoeirwo ona ũrutĩte icunjĩ cia 10 maũndũ nĩ mathiaga magathũka ona ũrutĩte icunjĩ cia 10 nĩ ũthiaga no kabutwo wĩra ona wĩkĩte maũndũ macio mothe maũndũ nĩ mathiaga magathũka no ona mathiĩ mathũka angĩkorwo we nĩ ũkoragwo na mũndũ wa Ngai hakuhĩ angĩkorwo we nĩ kũrĩ mũgambo ũrĩa wagũtongoririe we maũndũ maku matigũtũra mathũkĩte tondũ ona mathũkĩte nĩ kũrĩ mũgambo waragia ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nenda tũthome ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ na Athamaki wa kerĩ tũgũthoma 6 twambĩrĩrie hau kahari 1 Bwana Hezbon. Athamaki wa kerĩ 6 kahari ka mbere. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ handũ haha tũtũrĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno. Nao ariũ a thiritũ ya anabii Martin magĩkora Elisha makĩmwĩra atĩrĩrĩ handũ haha tũikaraga handũ haha nĩ hatũnyihĩire mũno. Mwathani arogocwo. Biacara-inĩ ĩno tũikarĩte thĩinĩ wayo ũini-inĩ ũyũ tũikarĩte thĩinĩ waguo mũciĩ-inĩ ũyũ tũikarĩte thĩinĩ waguo nĩ tũkundereirwo nĩ maũndũ twageria kwĩhũgũra ũũ na ũũ Martin gũtirĩ kũndũ kana mũndũ tũngĩkaĩra mũndũ wa Ngai
handu haha ni atunyihiire uguo ni kuga ati uyu ni mundu urageria uria angietha njira ya kwarama uyu ni mundu urageria uria angiambiria kugia na resolution cia mwaka wa 2026 tondu 2025 ni amugitira thina agathie mbere ya mundu wa Ngai akamwira mundu wa Ngai handu haha ni hatunyihiire na githi tukiruga mwaka matini andu aingi matiari kigongona-ini na githi matiathire mbere ya thinjiri Ngai makiugaga ni mekwenda kuruta magongona ni tondu mwaka wa 2025 ni wa magia uguo no taguo gwatarie matini andu magithie athirito ya ario anabii magithie kuri Elisha makimwira handu haha ni hatukundereire handu haha ni hatunyihiire mucara uyu ni unyihiire ndageria kuriha thukuru ndirarihika ndageria kwika atia ndireka nduraga thukumaga na ndiri ndaka nduraga nyandikitwo na ndiri ndagura handu nduraga nyinaga na ndionaga umithio nduraga nyerekeire muthuri na ndionaga uteithio handu haha ti theru ni hatunyihiire mundu wa Ngai handu haha ti theru ni hatukundereire na githi riu ti andu aingi muno makundereirwo ni maundu matini tondu ciana cie mucii na ibati gukorwo cire thukuru atirire mundu wa Ngai handu haha ni hatunyihiire matini na githi tiguo mundu arageria maundu maya na maya na ni athiite kuruta icunjĩ cia 10 no na arutĩte icunjĩ cia 10 handu haha ni hamukundereire magikora Elisha tondu ni uĩ anabii nio matwiragia kirira he Jehova na andu atene ni matite anabii muno matini tondu gutire mundu ungiekite undu gutire mundu wari rutha rwa gwika undu atatwiritie kirira he mundu wa Ngai atatwiritie kirira he mundu wa Ngai we ni urikanaga uhoro wa mundu etagwo Ahabu na Jehoshafatu hindi ria Jehoshafatu erirwo ni Ahabu mathie mbara-ini we ni amwirire matwirie uhoro kwi mundu wa Ngai koguo andu na hau kabere matini ni matite muno mugambo wa mundu wa Ngai na nikio kiratu mandu aya ona moi kuria meguthie gutema miti ona moi kuria miti engiuma andu acio ni mathire mbere ya mundu wa Ngai makimwira handu haha ni hatukundereire uguo niguo kuhana umuthi matini tondu ni guciaritwo andu etikia muno andu ni matwikire andu etikia muno andu ni matwikire andu adini muno ni mathiaga o kwionania mbere ya muthinjiri Ngai o hindi makienda gutwiria uhoro matini ni mathiaga kigongona-ini nigetha matwiririe uhoro wao merwo ni atia gugaikara thutha-ini andu acio magikora mundu wa Ngai makimwira na handu haha na handu haha ni hatunyihiire kunyihirwo ni kwaho matini kunyihirwo ni maundu ma mucii ni kwaho kunyihirwo ni biacara ni kwaho kunyihirwo ni hinya wa witikio ni kwaho no wathie mbere ya mundu wa Ngai ni kuonekaga anja thiini wa ritwa ria Jesu nao makimwira ati handu haha tuturaga thiini waho ni hatunyihiire na ni ndagioka matini ni tondu wa mundu unyihiirwo ni handu haria akoragwo aikarite thiini waho ni ndoka kwi mundu urorete muturire uria araikara akona ati uyu tiguo ni hoyaga mahoya ni thiaga kirima no uyu tiguo ni ndoka kwariria mundu ucio matini mundu ucio wimite kuria na kunyua aturaga katoroni na Heaven's Gate no arora maundu akona ati uyu tiguo ni mundu ugeretie guikara na muthuri na maundu mothe maria mekagwo no maundu magathie na mbere gukorwo me mathuku agathie mbere ya mundu wa Ngai akamwira tiguo ndeciragia biacara ino igatuika tiguo ndeciragia ngarihwo ni mundu wikite maundu mega muno no akariganira agakora mundu wa Ngai akamwira tiguo mundu ni ari na resolution ciake iria athire nacio kigongona-ini tukiruga mwaka wa 2026 tondu ni unite ati ni ari na ukunderu na uhinyaru wa maundu uguo niguo andu acio makorire mundu wa Ngai makimwira ati na tiguo handu haha ni hatunyihiire Jehova saidia thoma mundu wa Ngai twaguthaitha ureke tuthie Jorodani tugatue o mundu mitikuo niguo tucoke twiyakire handu ha gutura kuo haleluya amen twaguthaitha
na muririkane o Martin hindi ria mundu wa Ngai athiaga kuonwo ni athiaga kuonwo na icunji ni athiaga kuonwo na nguo cia magarurira nigetha athaithike magithie makimwira atiriri twaguthaitha twitikirie nigetha tuthie Lebanoni tugatue miti twaguthaitha twitikirie nigetha tuthie tugatue miti nigetha handu twake handu haria tugatura tathikiriria Martin uyu ni mundu wonire ndeguikara oguo uyu ni mundu wathiria kiambiriria biashara uyu ni mundu wageire na idea ikiingira thiini wake akiona ni kuina arainaga Friday uyu ni mundu wageire na idea akiona ariendagia ngari uyu ni mundu wageire na idea akiona ni kwenda kumagara athie mabururi ma nanja nigetha athie ethe warie ni ndoka na kiugo giaku we wathire no maundu ni mathukire we njira-ini uguo niguo gwatarie Martin magikura mundu wa Ngai makimwira atiriri twitikirie toka kuga kuria wathire wetikiritio biashara yo wambiriirie wetikiritio kihiko kiu wageire thiini wakio wageire wetikiritio tondu riri Martin ni hiko nyingi muno ithukaga na nicio irwo moko. Hallelujah. Ni biashara nyingi muno Martin ihingitwo na nicio irwo moko na niciathiururukirwo na ndogo iria yacage wawiri ni mathiururukirwo na ndogo iyo nigithi to nyingi muno ithukite no na cigweteirwo kiugo ni mundu wa Ngai ni ndoka no ndu Martin wakwira mundu ucio wi handu hau ati nduri handu hau na mahetia to thina kuina rwimbo rumwe rukaga kuhiti ona to thina kuina rwa keri rukaga gwitikirika wega kou ti kuga nduri mwite kou ti kuga ndwitikirikite kou ti kuga ni utigitwo ni Ngai wi njira-ini kwi maundu maingi muno monekaga magikora mundu wa Ngai makimwira tuhe rutha handu hane hanini Martin ti guikara tutiendete guikara Nairobi tondu tutire gwitu ni uturite handu hanini muno we hallelujah tigo tiki tutihinyagiriria kuri maboss macio matatuendete tondu wa kindu kingi tutikaraga gacingo ni kwenda ni tondu kundu kuria tumire ni gukunderu ni tondu kundu kuria tumire ni gukunderu ni twahinyiriirio muno ni twatindikanaga muno gutiari na warie ni tukiumagarite tuthie Lebanoni nigetha tugatue miti nigetha tugie na warie ndoka kwariria mundu uracokire wira Nairobi nigetha ukiagie na warie ndoka kwariria mundu waumire kwao gicagi agiuka Nairobi nigetha agie na warie mundu wathamire kwao akiumagara nigetha agie na warie mundu wambiriirie mucii akihika nigetha agie na warie ndoka kwariria mundu eciririo kiundu agithie mabururi ma nanja nigetha agie na warie warie ucio wi thiini waguo rutha ni wahetwo tondu riri Martin andu aya ni eruteri muno ni marutaga icunjĩ cia 10 ona ni marutaga mihothi ya kwiyendera na kaingi ona matitiraga kwiyonania mbere ya Ngai tondu ni mathiaga gutwiria atiriri ni tubatie guthie tugatue miti tubatie gutwiria kirira giki ni tubatie guthie tugatue miti na githi mundu uyu wa pianist ndarenda guthie riu kugurana iko to gutwiria kirira kana ne batie guthie nigetha njoe mundu uyu Ngai kana nake rutha wi muhe na rutha-ini ruu wina hinya wa Ngai horera hau mundu wa Ngai yeni ikiri mundu roraga mathaa my goodness handu hane hanini umuthi thiini wa ritwa ria Jesu mutumwa uria watumwo ni Ngai hau turi ni hekwarama hau uri ni hekwarama hau uri ni hekwarama kwaya gukorwo mwaka wa 2025 maundu maku ni makorwo magutindikite muno kwaya gukorwo biashara yaku muturire waku murimo no wagutindika muno hau uri hey ni hanini na ni hakurituheire horero hau wow thank you etago mtume Peter wa Gatanga twinake muthenya wa muthi tugucokeria nake ithaa riu ringi twarikia gukiuma kuria break na ngona ndagika nini muno nigetha turuge ithaa na ngaheana my condolences kuri my producer
witagwo Mr. Karanja arajira kwina family ya kuma kure gatiri kahuro mzee witagwo Peter Kabue ni wahurukite na agakorwa kihurukio muthenya wa Tuesday. Peter Kabue agakorwa kihurukio muthenya wa Tuesday kure gatiri kahuro na mthuri uyu arakire family ya arata mundu gwitwo Karanja niwe producer wa tabarira ino ya kigosho kuma kuria kahuro na ni thank you muno nundu wa gukorwo ugitumenyithia ndumiriri ya kuma kuria mwena wa kahuro muthuri ucio rikitie kuhuruka. Hena madamu korwo kura UK ari mukurino etagorea Kamau arigane murathime muno na akanjira geithia mutume wa Yesu egutopita wa Gatanga. Thank you mundu gitorea Kamau kuma mwena wa UK ona guturugamirira. Ndakuona mheshimiwa Simon kuma ng'araria ndagikuona ugakinjira tabarira ni thaka muno na tukinyirero hau na kiugo kiagirite kwagira andu ni aingi kinya ma archbishop maria me mitambo-ini ndirona message ni nyingi muno no tukwamba kuroga itha thiini wa Kameme TV muthingi wa ruriri niga tucokererie na mwago ucio waigwo githi na mbere thiini wa tabarira ino na ndukariganirwo itha riri ni ria keri tuko tugithana na muhotani wa keri thiini wa box ithathatu. Tuthie breaki my producer tugucokereria oro riu. Kameme TV. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-ini yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 modo. Ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athia miaka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shemania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Kwe watira tiketi dial *826*35#. Mathaga Festival 1.0. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-ini yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 modo. Ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athia miaka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. Asante sana guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ni itha ria gatatu tukamukira message nyingi muno na aria maragiturira kuma kundu na kundu Ngai witu aro marathima na meke maundu mega kuma nja ya bururi ona uko gwitu
Ngai amurathime na mwike maundu mega na ngakiona aria marathimitwo ni mutume Peter wa Gatanga na magakiuga ndumiriri yo ya Ngai ithie na mbere. Tukomba kwina nyimbo ithatu inya nigetha korwo ahumuka nawe wi hau uguo wongerera volume nigetha ri ucoke ukuhiririe ringi na ka notebook tuthie na mbere na kuigwa kiugo kia Ngai. No mbere ya uguo ni tiuma na muhotani wa keri na niwe tugwethana nake ithaa riri tukuhinyaga *420# cia kosi box ithatu. Muhotani witu wa besha tugakorwo tukithana nake egwitwo Lois aretwa Ruth Jambi Karogo. Namba yake yambite na 0727 ikarika na 251 na angikorwo eraini ni producer wito. Yes, Ruth. Hey. Uhoro waku? Mwega muno. Torowe niwe muhotani wito ithaa riri. Ukuhihinyite atia? Hinyite box na bemwe. Aha, waona bia cigana? 8,800. Wow, bia icio twakuhe na ngatho nyingi muno na iguteithie muno. Niguo. Umete mwena uriku? Ni mwena wa Nyeri. Nyeri ha? Kuria Mukuru-ini. Oho, ni wega uguo. Uhunjie umere ona magerie munyaka nao ni mekuria. Ma. Thengiũ muno tuku mwega. Nĩnyuĩte gũthima muno. Amina. Haya, muhotani nake wa gatatu nitugukorwo tukithana nake egũkorwo akĩgeria oro ũguo nĩgetha tũrĩmũhũrĩra thimũ harĩa cikĩhanda thaa mũgwanja tũkũhinya *420# box ikorwo ci ithathatũ cigĩkinya hau ũguo hihinya ha mauti ũkore 50 kana 100 kana 200 kana 500 kana 1000 na ithuĩ tũgũkũhũrĩra thimũ tũkũrie nĩ mbeca cigana wamũkĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ngakiona nake Mary Mwangi hamwe na ithuĩ agĩtũnengererie nyĩmbo cigana ona tũigue twara thimũ nawe kuhĩrĩrie na ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra message inyuĩ kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa YouTube ya Kameme TV kũu guothe nĩ ndĩrona message cia arĩa othe maragĩtũrora marĩ nja ya bũrũri na angĩ marĩ gũkũ gwitũ Kenya ngamũnyita ũgeni na ngamwĩra nĩ tũmwendete na njĩra nene twende.
amukona twanyaririkana ndamwetania njiguaga korwo hinya wake waheo nũndũ wa thĩ kũngĩtuĩka atĩa amukona twanyaririkana ndamwetania njiguaga Abba, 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 Baba, Abba, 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 Baba, Abba, Abba, na ndamwetania njiguaga Ninyonete wĩhitho mũrũmu na ngũinĩre mwene hinya na gwathayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi Ninyonete wĩhitho mũrũmu na ngũinĩre mwene hinya na gwathayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi mathĩna moka aĩmbaracie anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩndayaya kahũrũkia wendo-inĩ wake irema na ithũngũri-inĩ kĩhera cumecikaro-inĩ ciacio na mĩtuge ĩtuaga nayo rĩrĩ ingwekehera irema na ithũngũri-inĩ kĩhera cumecikaro-inĩ ciacio na mĩtuge ĩtuaga nayo rĩrĩ ingwekehera mathĩna moka aĩmbaracie anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩndayaya kahũrũkia wendo-inĩ wake mathĩna moka aĩmbaracie anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩndayaya kahũrũkia wendo-inĩ wake Geriragĩria ũtonganirie ndegere na indo mũtũrĩre-inĩ ndatũraga oyaga mbana Ngai ajigue ahe ũtonga Geriragĩria ũtonganirie ndegere na indo mũtũrĩre-inĩ ndatũraga oyaga mbana Ngai ajigue ahe ũtonga naheo Nikomaga, wai nikomaga, nikomaga, ane mihango daheo. Nikomaga, wai nikomaga, nikomaga, ane mihango. Indo singeha, moyo kingeha, nichakendingo, shia mahiga, chirigere indo, niwetika iwo, chakinyandeke, mawoshimeni. Indo singeha, moyo kingeha, nichakendingo, shia mahiga, chirigere indo, niwetika iwo, chakinyandeke, mawoshimeni. Nikomaga
matarania tene koyo ni arutia wira ndike hota ikoruta nyiki ndike gondo ndike hoka ora tuko ni matarania tene koyo ni arutia wira ndike hota ikoruta nyiki ndike gondo ndike hoka daheo nikomaga nikomaga Nikomaga, oi nikomaga, nikomaga, anebe hango daheo. Nikomaga, oi nikomaga, nikomaga, anebe hango. Quiero kahoya kohana tawe. Iye kona kiambiriria
kerekero kahoya kohana tawe. Kerekero kahoya kohana tawe. Kona kiambereria wana kerekero kahoya kohana tawe. Gai weito Deka mewe Oka Asante. Asante sana. Asante sana. Deka meme 1 2 3 kamata. Asante sana. Asante sana. Thank you Mary Mwangi. The mdogo tuo Grade Salome. Viti zedi wajira wikule mwena wa Laikipia. Eyo message ni kule YouTube ya Kameme TV. Kameme TV Kenya YouTube. Ala manatirora me koduko. Mudugu tu Deno Mutegi wakijirani yanje bwana Nikomeru. Asante sana bwana Mutegi. Asante sana. Nagithirio OCS wa kule Kasarani yetago bwana Mutegi. Ni my friend muno muno. OCS wa Kasarani yo the Mr. Mutegi kuhana atia. Thank you onake no mumero. Mudogo chuo Rusi wa Jiro. Asante sana kule mwena wa YouTube ndiramuona muno wa Kidudu. Wakidudu asante sana. Thank you very much. Na mumenyerera hau muri. Mudogo tuo Ian Joroge asante sana from Kajiado. Thank you very much. Mudogo tuo Ankaro wa Thera kuma kule mwena uraja great salmon nikuga kigo kiunikiga muno. Thank you very much. Ikarai hau mpita ndiramona Mary Muthoni asante sana 1489. Thank you kaga amen. Mudogo tuo Ruthi wa Gesi asante sana wekora mwana wa Saudi Arabia. Thank you very much. Mudogo tuo Kezia Getao akejera uko tune sana. Mudogo tuo Miri wa Jiro asante sana mwana wa Saudia. Mudogo tuo Beja na kuona sana Beja Karanja mko sawa sana. Thank you Purity Muthoni asante sana kumwana wa Nairobi. Joy Esther Esi thank you very much. Mudogo tuo Bogo kuma kanitha wa IPCA Kiganjo uko tune sana. Thank you very much. Daona Ruthi wa Jikuoro rigi thank you. Dennis Machangi wakeja tuko tune sana kwa fire sana Kigosho. Dennis Moshagi asante sana ndiramuona muno. Mudogi we haha witago Emma Karis kaja uko tune sana. Sara Kamau uko tune sana. Steven Disho asante sana kuma mwana wa Naivasha. Mudogo to Steven ndaya kuona Naivasha githaniria guothe. Mudogo Peter Muiruri thank you muno gakijira Kigosho ni moto sana. Mudogo to ando neige muno horo. Kevin Mathenge asante sana ukajira Kigosho iko moto sana na muratukenia muno Martin wa Janet. Thank you John Jagi mwena wa kule Mwea Bishuri wakijira Martin wa Janet. Tuko hapa Nakuru tuned na tumebarikiwa sana kitu na kuona sana ukakiuga turadhimeto muno
kigosho tosha. Thank you very much. Mundu to wa Kidudu ndege kono rege inyothe ona muruto Brayo Karaoke asante sana. Amos K Junior thank you zeru gakira geithia mundu to Pius Pianis no githie tabe sana. Thank you very much. Mundu to Kevin ndage kuona kumwe mwana wa Utawara. Mundu to Small wakija tuko tune sana inyothe acio me mwana wa kure mwena wa YouTube no wega kumatabura tore twina andu aingi muno ara me mwana wa YouTube. Thank you Pastor Dominic kanitha wa Wonders taba na kukure mwena wa Keno. Thank you Dominic. Mundu to Zibora ni mutungatiri wa mundu to Pastor Mugunyi geithia Pastor Mugunyi muno na ukimwire ni tukiuranitwo muno asanteni sana. Ndira tuthina mbere na kuigwa kiugo kia Ngai no mbere ya kiugo kia Ngai ni tuma nasikiza irioho na yote kirite turahihinya urero icira tutariria haha na twahihinya ugakora tugikira skiza eyo na maundu magakora turahihinya star 811 star 49 hash turahihinya star 811 star 49 hash. Andu maigana ona cikihanda thaa mugwanja ni tukumekirira Lois. Yes. Aha. Nituko tukimwikirira skiza ya shiringi 200 credit ya shiringi 200 wewe gwikira skiza ya ndigwenda gutwarana nawe urathi thimu-ini yaku ukahinya star 811 star 49 hash urahinya star 811 star 49 hash. Hena message kuingira thiini wa thimu yaku ukundumira namba-ini ya 0723 328 uradumira namba-ini ya 0723 328 na nie gukombora credit ya shiringi 200. Haya mwerekera wakwa monererie tucokererie na kiugo. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash. Ni star 811 star 49 hash. Unariria magero mengi weno we murata waku. Asante sana mundu gwitwo Jack Pianist uko tune sana. Thank you Ruth Jerry na asante sana Naomi Langi. Thank you na Ruth Jerry ndakuona sana. Salimia Simon Lewis. Thank you mtumishi wa Mungu. Oh yes. Handu haha ni hanini muno. Handu haha ni hatunyiheire Martin. Ni hatunyiheire muno. Na riu ni tukuhoya rutha. My goodness. Nigetha tuthie tugatue miti. Nigetha twaramie. Sure. Handu haha tuone uikaro. Amen. Ndakena muno ni nyimbo ire Saino Martin tondu Saino cinawega wa Ngai. Amina. Na heru komaga. Ndaheo komaga. Tahinya niguo guthiaga. Ndaheo ndikomaga Martin. Kaiga washimani. Riu nake tonio MC hari eri araje riu ni nani ndaheo no nyandikire washimani ari ithagie. Riu akinjira te ararikana oro iboro ande methiru akimenya hari agikarite. No ararikana iboro ro ande methiru uragwa ati no nyandikire mathai akire ithagie. We areto Deacon Mutarajiwa. Deacon Mutarajiwa Tony MC. Thank you. Riu no andikire mathai akire ithagie. We kono andikire mathai we twakimunengera ongai akimuikaragia. Boine rwa Demethio na mwathani akigathwo. Ni Deacon wa githomo kia Bethlehem Juda. Tumwendete muno. Na ni mwanake mwega muno twendete thiini wa mwathani. Handu haha ni hatunyihiire muno. Handu haha Martin ni hatunyihiire muno. Jehova. Magikora mundu wa Ngai. Makimwira gituhe rutha nigetha tumagare tuthie tugatue miti. Nigetha tuthie twiyakire kundu kuria ithui tugatura. Riu Martin uguo ni kuga atiriri ni mundu warora maundu make uria maikarite. Ni mundu warora miaka ni kinyire. Ni mundu warora ciana ni ithomire. Imwe ona ciana ni igimarire na ndari na handu angimakira. Ni arora ciana riu ciana ni ciambirie ku understand maundu no ari o nyumba-ini single. Ucio ni mundu urabatara gucererwo ni Ngai na icera ria magegania nigetha hagie na warie. Riu ariu aya anabii magikora Elijah makimwira ati handu haha ni akunderu na makihoya Elisha rutha nigetha mathie magatue miti na kiboki Ngai kiandikite o ukariga gatatu Hesbon. Gakirikiria kahari gakere koiga tucokerera ibuku riu nondu wa mundu utaimaho. Aya ni athamaki wa keri 6 muhari wa mbere. Nao andu a thirito ya ario a anabii makira Elisha o
handu haha tuikarite mbere yaku ni hatunyiheire muno twaguthaitha ureke tuthie Jorodani tugatue o mundu miti kuo tucoke tuyakire handu ha gutura kuo nake agicokia atiri thiei nake mundu umwe agikiuga atiri ndaguthaitha witikire gutwarana na ithue ndungata ciaku nake mundu umwe akiuga ndaguthaitha witikire gutwarana na ithue ndungata ciaku ni hari handu itarenda muriganirwo tondu kiugo kia Ngai kiandika atiriri ati twitikirie o mundu tituthie twigikundi ni o mundu tuthie tugetwire miti kiria gitumaga mundu okiraga ni tondu wa thina wake binafsi kiria gitumaga mundu umagare twakinye Nairobi o mundu ni ari kindu kiria kimugiaga na nikio gitumaga wone umwagiagwo ni gwikira wega umwagiagwo ni gutwarithia ngari nene umwagiagwo ni gwaka umwagiagwo ni kwigurira handu nigetha ciana ciake cikare wega tondu ni twaheirwo rutha ati ni tumagare tuthie tugatue miti no mundu umwe agithaitha Elisha akimwira twaguthaitha mundu wa Ngai ndukage kwaga guthie na ithue haha niho horo thukagira kwi mundu wenda kumagara atigite mundu wa Ngai kuraihu haha thina ni ukaga kwi mundu umagara atigite mundu wa Ngai kuraihu haha niho thina ukaga kwi mundu ngumagara akariganirwo ni mundu wa Ngai mundu wa Ngai ona angigakura maundu maku ni mega murie ni atia mundu wa Ngai ona angigakurathira kwire ni ukuona wega murie ni atia mundu wa Ngai ona angigakura maundu maku ni megutherema murie ni atia umwe wa ariũ wa anabii akira Elija atiriri twaguthaitha mundu wa Ngai itikira uthie na ithue there is an assurance that I want to register kwi mundu umagarite kwi mundu uretungumania kwi mundu uthiite o na o angikorwo thirito-ini yaku kwina mundu wa Ngai maundu maku no mariagira angikorwo thirito-ini yaku kwina mugambo na ni umetwo thutha ni mundu wa Ngai we ndukorira thikiriria haha mundu wa Ngai umwe wa ariũ wa anabii agithaitha ndungata akimwira ni tuthie nawe ni kuri thina wonekaga kuri andu aria mariganirwo ni ndungata ona ereketie mugambo ona wiritwo maundu maku ni mekwagira ona hoeirwo no kaumagara ugathie no ni uthiaga ukariganirwo ni ndungata oguo tiguo mundu uyu ahanaga erire ndungata ya Ngai atiriri itikira tuthie nawe itikira tuthie nawe itikira tuthie nawe mundu wa Ngai ona ngikirwo maundu ni mega ona ngikarathimwo wirwo thie we ndukanatige ndungata we ndukanathie ro guo mugambo ni wendaga guikario thiini wa ritwa ria Jesu mugambo ni wendaga guikario na riu ndire tuthoma thome na kimwe akimuthaitha akimwira matwarane nake amen kahariga ithatu agigicokia atiri ni nguthie tondu ucio agigithie nao nao makinya Jorodani magitema miti Jorodani ni kuga o Jorodani ni kuga ni kundu kuria kundu kwa hinya wa Ngai Jorodani ni kuga kundu kuria niguo Ngai egocithagiria niguo Jorodani ni kuga kundu kuria Ngai onanagia uhoti wake Jorodani ni kuga kundu kuria gukoragwo na gwitikirika kunene Jorodani ni kuga kundu kuria kwi uhinya muingi muno wa Ngai nao magikinya Jorodani na makiambia gutema miti ndirenda kwariria mundu wariirio mugambo na mugambo ucio kiambiriria kuruta wira mundu warathimirwo na kirathimo kiu gikiambiriria kuruta wira mundu wahikire na ona riu ni aciarithitio mundu wahikanirie na riu ni etitwo baba tondu ni mugambo watumire na ni mugambo wamuheire hinya magikinya Jorodani na makiambiriria gutema miti magikinya Jorodani na mundu agituika busy na undu uria wa
mamukorete oguo ni kuga mundu ni aririkanaga handu haria ikaraga agatema miti na ruo muno mundu ni araririkana thina uria wi kwao ona ekwendaga kuria aranjia kona ndangiria mundu ni araririkana ciana itithomete ona emutarukiria kona ndangithimaga kuo kangi tondu Jorodani na ni miti aratema mundu uraigua riu ni ndehingire na maundu ni mambitie kuhinguka mundu uraigua raini ni ciorite na riu ni ciambitie gucoka mundu uraigua ndiainaga no riu ni ndiraina magikinya Jorodani na o mundu akiambia gutema muti ndirenda kuga atiriri riu ndiraria uhoro wa andu maumagarire na ni makinyire na ni mambitie kuruta wira ona mutiri abute ona gutiri no nduhanikite ni mukinyite na mukambiria kuruta wira magikinya Jorodani na makiambiria gutema miti ni mundu wambitie ministry na akaheo gwitikirika uyu ni mundu wambiriirie o maundu na no marathie mathiete tondu mugambo ni waiguikite na ni tondu mugambo wa ndungata nduthiaga oro uguo no nginya mugambo wa ndungata wambiriirie kuhingura maundu niguo utuko wa muthi mugambo uria ndinaguo wa ndungata no nginya wambirie kuhingura maundu utuko wa umuthi mugambo uria wi Kameme TV no nginya uhingurire mundu maundu kana ni murimo wikuo kana ni moritu mokuo kana ni atia kuonekete utuko wa umuthi mugambo no nginya uhingure maundu utuko wa umuthi no nginya maundu mambirie gwikika Elija Maherotha wa guthie gutua miti akihoyo agitikira guthie na andu acio na magikinya Jorodani atiriri mundu uyu wakinyire atiriri mundu uyu wagurite ngari atiriri mundu uyu wathiaga bengi agakomberwo mbia atiriri mundu uyu wahingurite biacara atiriri mundu uyu wambiritie guthie university atiriri mundu uyu waumagarire agithie thi cia kuraya atiriri mundu uyu wamenyire ni ari kiheo kia Ngai atiriri mundu uyu utari toro kiugo kia Ngai kirauga atiriri magikinya Jorodani na makiambiriria gutema miti no riria mundu umwe atemaga muti mundu umwe atemaga muti uguo ni kuga na githungu but ni kuga riu hena undu ungi wahanika niguo ni waumagarire no kiambiriria guthukuma but ni wambiriirie kuina but ni waheirwo gwitikirika but biacara yaku ni yathumite but ni wagite na ritwa inene no riri ni wagite na majukumu maingi no riri ni wahetwo gwitikirika kunene no riri muthuri ucio ni agirite no riri ni waritwo riboti ni aumite na ugie mwana no riri kiugo kia Ngai kirauga magitema mitiri no riri ni wathire mabururi ma nanja nigetha ugathukume no riri ona ni wathire Amerika no riri ringi wi Saudi Arabia no riri ringi ni waumire kwanyu arubaga ugithie Nyeri no riri wanaigua no riri kwina maundu mathuka hena undu wahanika kwina maundu marituha maundu mauma mega mundu wa Ngai no gukorwo wi handu auheragwo no riri haya ona ndui kuria andu makuroraga uguo makauga mundu ucio ni muhonoku wega no riri ona mundu ucio ni muthuri niguo no riri ona mundu ucio no mwega ukimukombera no riri ona mundu ucio ni mundu mwega ukimuhoera no riri uguo niguo gwatarie ario anabii magitema miti mari murutire-ini wao wa wira niguo no riria mundu umwe atemaga muti ithanduma riake rikiruka riu hau niho uhoro uri matini hindi ria umwe wao atemaga muti ithanwa riake rikiruka wewe mundu wanaruta biacara wewe mundu wanathie mabururi maingi wewe mundu wanakomba maroni akirihaga wewe mundu wanakomba ngari akarikia no riri gatagati-ini ka maundu mau ri ni kuri ugwati wonekaga ithanwa nirirukaga ithanwa nirirukaga ukarigwo niki na no ni mundu uria royagirwo moko iguru ukarigwo niki na no ni mundu uria wekaga maundu maya na makagacira tiga kumaka ni ithanwa ria guire
nĩ ithanwa rĩa gũire na ndoka kwarĩria mũndũ rĩngĩ ithanwa rĩake nĩ rĩragwĩte December ndoka kwarĩria mũndũ orona rĩu ithanwa no kũrĩrĩa ararĩrĩrĩra nĩ tondũ nĩ rĩgwĩte ndũkamake mũndũ wa Ngai nĩ okire ndũkamake ndungata ya Ngai nĩ okire ona ithanwa rĩgwĩte wĩna ndungata ona ithanwa rĩgwĩte kwĩna mũgambo ona ithanwa rĩgwĩte kwĩna mũndũ wa Ngai ona ithanwa rĩgwĩte mũndũ wa Ngai arĩ haha no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa matemaga mĩtĩ ithanwa rĩa mũndũ ũmwe rĩkĩrũka na tondũ rĩerũka rĩegwa rũĩ na tondũ rĩakĩrũka gũtirĩ formula ĩngĩ tondũ mũndũ ũcio ndathomeire gũtubĩra mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka nĩ akinyĩte mũico ndĩrenda kwarĩria mũndũ ithanwa rĩake rĩa mũrutĩre wake wa wĩra nĩ rĩgwĩte na nĩ rĩthiĩte rĩkarũka nĩ ũĩ kũrũka nĩ kuga atĩa no wĩra ũrĩa ũrutaga no warora kĩrĩa ũrarehe ũkona ti kĩo ithanwa nĩ rĩrũku no ũndũ ũrĩa wĩkaga no mũthuri ũrĩa no mũciĩ ũrĩa no biacara ĩrĩa no kanitha ũrĩa no bũrũri ũrĩa no ithanwa nĩ rĩrũkire no ithanwa nĩ rĩrũkire kwĩna andũ marathikĩrĩria kwĩna andũ maranjĩrorera na nĩ matunyĩtwo hoti wa maũndũ marĩa mekaga ithanwa kũrũka nĩ gũtunywo ũhoti wa kĩrĩa gĩgũtũragia nĩ kawĩra ũrehokete no nĩ ũtunyĩtwo hoti nĩ mũciĩ ũrehokete no nĩ ũtunyĩtwo hoti nĩ gakari karĩa ũrehokete no nĩ gatahĩtwo ithanwa nĩ rĩrũkĩte nĩ ũrarigwo ũrĩa ũngĩka tondũ ithanwa nĩkĩo kĩruti wĩra ithanwa nĩkĩo kĩhoti gĩa kũruta wĩra nĩ wahoyaga no ithanwa nĩ rĩagũire warĩ mwĩtĩkia no ithanwa nĩ rĩagũire wĩ mũthombu no ithanwa nĩ rĩagũire wĩna maratathi no ithanwa nĩ rĩagũire mũndũ wa Ngai e haha ona ithanwa rĩgwĩte wĩna mũndũ wa Ngai mũndũ ũcio wa Ngai agĩtema mũtĩ ithanwa rĩkĩgwa atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wandĩkĩirwo marũa ma gũtahwo na githĩ ti ithanwa rĩgwĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rakaya nĩ tondũ wa mũciĩ wake na githĩ ti ithanwa rĩgwĩte mũndũ ũyũ tunyĩtwo hoti wa kũruta mawĩra make na githĩ to ithanwa rĩgwĩte gavana wa Matangi na githĩ to ithanwa rĩgwĩte no ithanwa rĩgwĩte no ithanwa rĩgwĩte mũndũ ũcio wa Ngai ithanwa rĩake rĩagwa agĩtunywo hoti Martin ithanwa nĩ rĩgwaga ũgatunywo ũhoti wa gwĩka ũndũ ũrĩa weka ũkaroraga ũkona atĩ no biacara wahũraga 2-3 mwaka ũgetindia no gwĩka wekaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũguo maũndũ makagĩra ndoka kwaria nĩ tondũ wa ithanwa rĩrĩa rĩgwĩte ndoka kwaria nĩ tondũ wa mũciĩ ũrĩa ithanwa rĩaguo rĩgwĩte ndoka kwaria nĩ tondũ wa kũndũ kũu gũtarĩ na njĩra ndoka kwaria nĩ tondũ wa kũndũ kũu gũtunyĩtwo hoti thoma mũndũ wa Ngai rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ nake agĩkaya akiuga atĩrĩ woi mwathi wakwa riuma rĩa kũgwatanio woi mwathi wakwa riuma rĩa kũgwatio woi mwathi wakwa kau noko kararĩ kamwĩhoko woi mwathi wakwa hau nĩho ndĩreragĩrĩra woi mwathi wakwa ndirĩ na ũndũ ũngĩ njĩkaga woi mwathi wakwa ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩkaĩra hau niho mwĩhoko ũrĩ mwĩhoko waku ũrarĩ biacara-inĩ ĩyo mwĩhoko waku ũrarĩ wĩra-inĩ ũcio mwĩhoko waku ũrarĩ mũndũ ũcio ũrairĩte nĩ egũkũhikia mwĩhoko waku ũrarĩ ũcio woi mũndũ wa Ngai riuma rĩa kũgwatio na tondũ riuma rĩa kũgwatio nĩ rĩagwa na harĩa rĩagwa Martin rĩagwa maĩ-inĩ ndũngĩhota kuona kĩndũ kĩngĩgwa maĩ-inĩ ta kĩu gĩa cuma gĩthiaga kĩrikĩrĩte oro ũrĩa kĩrathiĩ no rĩrĩ mũndũ ũyũ agĩkaya mũndũ wa Ngai akĩmwĩra woi mũndũ wa Ngai ithanwa rĩrĩ riuma rĩa kũgwatio woi gabiacara gake noko ndĩhokete woi mũndũ ũcio nĩ ũrarĩ mwĩhoko woi mũndũ ũcio mũrwaru nĩwe twĩroeteragĩrĩra woi kawĩra kacio ũrabutirwo December kawĩra kau ũrabutirwo January
Januari nä kore hokete gå thomithirie ciana no nä å tunyä two hoti ndoka kwaria ta må ndå wa Ngai ndoka kwaria ta ndungata ya Ngai må ndå å cio kä å rie må ndå wa Ngai atä rä rä woi tå gwä ka atä a Martini tugwika atia tugwika atia ni tondu wa bururi tugwika atia ni tondu wa kanitha tugwika atia ni tondu wa micii tugwika atia ni tondu wa mabiacara ihinda ria twi thiini wa rio umuthi ni ihinda ria kuria mundu wa Ngai tugwika atia tugwikatia biashara ni ciagire kurehe maundu ma tugwikatia mundu wa Ngai mundu wa Ngai tugwikatia na no nginya tungikiuria mundu wa Ngai tondu niwe tuhoire rutha twamwira tuikuruke tugetue miti no nginya tungicoka he Ngai tondu niwe turahoire tukiambia mwaka wa 2026 woi mwathi witu tugwikatia na nithu twetagirerwo gwitu tugwikatia Martini na nithu twetagirwo tuthomithie ciana citu tugwikatia na nithu mwoko family-ini tugwikatia na nginya thirikari nithu icothereirie mundu wa Ngai tugwikatia witikio ucio no rari wa kugwetio Martini ni kwerona ni kurathirwo warathirwo ukirwo maundu maku ni makagatira no riu ni ukinyete ukona nginya urathi ucio ta wari wa maheni tiga kumaka mundu wa Ngai riu no ithanwa ritinikite riu no ithanwa rirukite Ngai uria wari nawe hindi ria woyaga guoko andu makagwa ndathamite giti-ini Ngai uria wari nawe hindi ria wathomaga Ngai uria wari nawe hindi ria waciarirwo Ngai uria wanaguturia ari oho Ngai uria wakuonire ugiikuruka ukinye Jorodani nigetha ugatue miti Ngai ucio ari oho ukakuga Ngai ucio ari oho Ngai ucio ari oho na ndahenanagia Ngai uria waugire ni ugatoria ari oho na ndahenanagia Ngai uria wakuheire ciana icio ari oho na ndahenanagia Ngai uria watumire ugire mucii ari oho na ndahenanagia Ngai uria watumire wambie biacara ari oho na ndahenanagia Ngai mwene kiheo kiu ari oho na ndahenanagia Ngai mwambĩrĩria wa wĩra ni agoka kurikia mundu wa Ngai tugwika atia mundu wa Ngai yuma ria kugwatio mundu wa Ngai yuma ria kugwatio toro wone Martini ni andu aingi muno manaruta wira na ni maroni moete no ni makinyaga handu na ringi ni matumirwo marua mundu wa Ngai tugwika atia tukirie gutahwoe tugwika atia Hallelujah. Tugwikatia mundu wa Ngai. Wega ni kuria mundu wa Ngai. Tugwikatia mundu wa Ngai. Martini ndukanage mundu wa Ngai. Ungirira hindi ria maundu matura. Ndukanage mundu wa Ngai. Ungihuragira thimu hindi ria waga thayo. Ndukanage mundu wa Ngai. Hindi ria biacara yarega kuruta wira. Ndukanage mundu wa Ngai wakuragia atiriri. Tugwikatia. Hindi ria bururi waga thayo. Andu mangiuria mundu wa Ngai he mundu wa Ngai ni hagiaga kihonia tondu mundu wa Ngai agutwaraga kwa Ngai tathikiriria wigue mundu uyu ithanwa riake riagwa na riagwa ruhiri ithanwa riake ni riagwa niguo nake mundu ucio wa Ngai agikiuria atiriri riagwa ha agikimwonia haria ho nake agitua gathanju agigaikia hau mai theinie nario ithanwa riu rikirera mundu wa Ngai thino wothe Martini ni uri haria wambirie ndoka kwariria mundu atiriri ndakanarigwo ni haria thina wake wambirie ndukanarigwo ni haria watereire ikinya tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mundu no ahetie njira na kiage kumicaririria no nginya ukamenya mithia yaku ni iriku Martini no nginya ukamenyaga wi wa wetekio riku no nginya ukamenyaga niki gia kuigire haria uri nigetha hindi ria ukona to rathama ri ni ukonereria mundu wa Ngai maundu ni mathiite wega ni hahathukiire biacara yari njega ni hahathukiire no nginya witwirie umenye ni hahathukiire mundu wa Ngai akimuria atiriri riagwa ha andu aingi matithinikite ni kindu kingi Martini ni kwaga gwitikira kuonania ithanwa haria riagwirire haria
Na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia na kumbũra mũndũ nĩ atuĩkaga mũhonoki. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia na kumbũra mũndũ nĩ ahonokaga. Martin nĩ andũ aingĩ matihotekekete nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ti kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte maũndũ maritũhe. Nĩ tondũ wa kwaga kumbũra. Atĩ haha rĩ, haha nĩho maũndũ mathũkĩire. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ na kĩgongona kĩa Ngai. Jehova ndakanatũme maũndũ maku mathũke. No ũrigwo nĩ kũmenya harĩa maũndũ maku mathũkĩire. Ndahoya Ngai wa matu-inĩ angĩrotũma wĩcokere ta mwanake ũrĩa wetĩte indo ciake, wĩcokere ũmenye nĩ ha maũndũ mathũkĩire. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩagwa haha. Na nĩ mũndũ wa Ngai wamwĩrire. Na nĩ mũndũ wa Ngai wamwĩrire Martin. Rĩagwa haha. Akĩmuonereria mũrũ ũcio wa mũnabii. Akĩmwĩra rĩagwa haha. Rĩu ndoka kwarĩria mũndũ watũmirwo kũrĩa arĩ. Atũmirwo na kĩrathimo gĩa aciari. Atũmirwo na kĩrathimo kĩa mũtungatĩri. Atũmirwo na kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri. Martin, niĩ nĩ njũĩ we kũrũgama hau. Niĩ nĩ njũĩ nĩ magongona marĩa ũrutaga. Mũndũ wothe ũtũmĩtwo akagĩa na kĩheo nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri. Ũcio nĩwe ndoka kwarĩria. Ona maũndũ mangĩkari tukanarigwo nĩ kuonania atĩ handũ haha nĩho ithanwa rĩakwa rĩgũire. Kathikĩrĩriai mũigue, handũ haha nĩho ithanwa rĩrĩ rĩagwa. Handũ haha niĩ nĩ njũĩ ũrĩa nyinaga. Niĩ nĩ njũĩ biacara yakwa ũrĩa hũraga. Niĩ ndĩrona maũndũ matithiĩte wega. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa hunjagia. Mũndũ wa Ngai maũndũ matithiĩte wega. Niĩ nĩ njũĩ gwakwa ũrĩa gũikaraga. Mũndũ wa Ngai maũndũ matithiĩte wega. Akĩmwĩra rĩagwa haha. I want to bring an ideology. Martin, mũndũ wa Ngai nĩ amenyete andũ aya mathiĩte gũtua mĩtĩ nĩ tondũ wa ũkunderu. Na kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩte atĩ nake mũndũ wa Ngai agĩthiĩ agĩkohora oro kamũtĩ. Gũkohora. Agĩkohora oro kamũtĩ. Agĩthecereria. Agĩkonereria maĩ-inĩ harĩa ithanwa rĩagũire. Ithanwa rĩu rĩgĩkĩrera. Andũ arĩa athomu nĩ moĩ ithanwa na mũtĩ itingĩtwarana. Spaka nĩwe ngĩhota kũgucia kĩndũ kĩna cuma. Ndĩrenda kwaria na mũgambo wa mũnabii. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, ithanwa rĩaku rĩngĩrorera. Biacara ĩyo yaku ĩngĩroriũka. Gũtiramakania kana nĩ maũndũ maku ma kwĩrehera kana nĩ kire kana nĩ atĩa gũkorwo ũrĩ careless. Ndahoya na ũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai, oro ũrĩa gwathire nĩ ndahoya ta ndungata ya Ngai ũngĩrocokererwo nĩ biacara ciaku, mũciĩ waku ũngĩrorũgama, maũndũ maku mangĩrwagĩra, we wĩna maratathi ũngĩrothiĩ kũrĩa wendaga, we wĩna maratathi ma thibitarĩ, Jehova angĩrocenjia anja, Jehova angĩrocenjia maũndũ, Jehova angĩrocenjia maũndũ. Jehova nĩoĩ kũrĩa waumire kwanyu. Jehova nĩoĩ ũkunderu ũrĩa ũkoragwo naguo. Jehova nĩoĩ kwĩima kũrĩa wĩimaga. Na niĩ ndaria ta mũndũ wa Ngai, kana thĩna waku nĩ wa kwĩrehera kana nĩ thĩna wa kũreherwo, ndahoya ta ndungata ya Ngai, Jehova angĩrwĩtĩkĩra ũcokererwo nĩ hinya waku rĩngĩ. Jehova angĩrwĩtĩkĩra ithanwa rĩaku rĩrere hĩndĩ ĩngĩ, nĩgetha ũgĩe na hinya hĩndĩ ĩngĩ wa gũtũma wandandũke, ũgĩe na hinya hĩndĩ ĩngĩ wa gũtũma biacara yaku ĩthereme, ũgĩe na hinya hĩndĩ ĩngĩ wa gũteithia andũ anyu, ũgĩe na hinya hĩndĩ ĩngĩ kwanyu kũgĩe mwĩhoko, ũgĩe na hinya hĩndĩ ĩngĩ ũteithie aciari aku. We wambĩrĩirie nyũmba ĩkĩrũgama, ndaria ta ndungata ya Ngai, Jehova angĩrokũhe hinya rĩngĩ, ndaria ta ndungata ya Ngai, Jehova angĩrotũma erĩke, we maũndũ maku magondereire, ndaria ta ndungata ya Ngai, Jehova angĩrotũma mariũke rĩngĩ, Jehova angĩrokũhe hinya rĩngĩ. Elisha akĩoya ithanwa akĩnengera mũndũ ũrĩa, kĩrĩro kĩarĩ atĩrĩrĩ Martin, woi riuma rĩa kũgwatio, woi riuma rĩa kũgwatio. Ndoka kwarĩria mũndũ ũrarĩra, ciana icio nĩ igathoma. Ngai nĩ agatũma cikare wega, Ngai nĩ agatũma ithome irĩkie, Ngai nĩ agatũma mũgĩe na mũciĩ mwega, Ngai nĩ agatũma ũgĩe gwaku, Ngai nĩ agatũma wĩtũrĩre, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ũraria, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ũraria. We wĩtũrĩre, we ona wega. Ngai nĩ oĩ ũhinyaru, Ngai nĩ aiguire ihoya rĩrĩa wahoire, Ngai nĩ oĩ ũkĩambĩrĩria biacara no gĩtahwo, Ngai nĩ oĩ na nĩ onire ngari ĩkĩigĩrĩrwo igũrũ, Ngai nĩ oĩ ciana ikĩingatwo thukuru, Ngai nĩ oĩ gĩkoma itarĩte. We warĩrio nĩ mũndũ wa Ngai, ũngĩrocokererwo nĩ hinya hĩndĩ ĩngĩ, ũngĩrocokererwo nĩ ũhoti hĩndĩ ĩngĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you mtume, Ngai akũrathime. Amen. Hey,
kiugo kiega itekwongerera na ndikũrutaruta tondũ mũndũ wa Ngai na onokorwo ndirĩ mũhunjia nĩ ngoragwo ndutĩtwo ndungata ĩgĩkahunjia maũndũ mega ndũkanatinde ũkĩrutaruta kana kuongerera ciugo ciaria egũtũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha twarĩrie rĩu nĩ ngwenda tũhoere nĩgetha tũkorwo tũkiumagara no mbere ya gũtũhoera nĩ tuma na mũhotani rĩu wa mũico nĩ tuma na mũhotani wa mũico mwerekera wakwa na gĩkorwo mwerekera ũcio kana mũhotani ũcio hamwe na ithuĩ aretwo Bernard Nyoto nĩ Nyoto kana nĩ Nyota Nyoto Kamau Bernard Nyoto Kamau Kamano arĩa ciringi 100 rĩa igĩrĩ era-inĩ akonifamu mbeca icio haya hello Kameme Bernard utina kaũru urioko my brother ndio kwega no ngiteirwo nĩ mwene nyaga mwena ũrĩkũ niĩ ndeke no rĩ ndĩ mwena wa Kieni thaa ici Kieni nĩ mũratwĩrorera biũ Kieni rĩ hatarĩ ci kana ca hatarĩ ci kana ca tũtakwenyenyia kĩrĩa TV citũ thank you andũ a Kieni Nyĩrĩ rĩu mbeca wĩ nacio hau thimũ-inĩ mbeca ndĩ nacio thank you 100 kũu waima thĩinĩ wa box iria 6 tũgũkwĩrĩte hihinye Ngai akũrathime thank you asante Bernard witũ thank you mwĩroreri wa Kameme we wako hamwe na ithuĩ kumũrĩa twambĩte tabarĩra ĩno na nginya thaa ici tũrathi kũinĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Hezbon yes me tukirathimwo nĩ Ngai amen amen nĩ gũthoma Biblia wega nĩguo kĩgeithie mũtumia nĩguo ona nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie mũgeithie harĩa reke ngeithie mũtumia wakwa etagwo Kamso na mũkĩre ngeithi ciake mũno njoke ngeithie sister yakwa ũratwĩrorera nginya thaa ici etagwo Jerry kana Foibe na mamie harĩa Gatũndũ nĩ maratwĩrorera mũno thank you nĩ wambũkĩra ngeithi cia mũtumia wakwa ndamũkĩra ngeithi cia Kamso biũ nĩ sawa Kamso Ngai akũrathime na gũtwĩrorera na kũrora mũthuri ũyũ exactly asante rĩu ithuĩ tũtungataga kũrĩa nĩ ndĩmwĩta gũkũ na Kamso nĩ njũĩ no mwĩkio kaũndũ no tũringe kĩama nĩ njũĩ ti kĩama mũtingĩringa kĩo kĩama kĩa rwĩmbo nĩ ngũmũharĩria mũthenya wanyu nĩguo mwĩna Kamso mũke mũtũnengererie kĩgoco haha niĩ njugaga kĩheo gĩothe nĩguo tũkakinyitithania haha tũkaruta wĩra wa Ngai munini na munene wĩra wa Ngai ũkonekana watwĩta no tũgoka nĩ ngũbanga umenye we nĩwe tũkorwo tũrorete igũrũ ngiũĩ nĩguo na nĩndakiugĩra haha mĩtambo-inĩ na Msoo nĩ aigua na andũ othe arĩa makwendete matiakĩigua nĩ ngũbanga thank you so much twĩna my sister mũnengere microphone ũcio Tabi yes rĩu we rĩ kaĩ kamera ĩtarakuona wega Tabi kaũkuhĩire ehera hau muthuri kuringana mũre nĩ sawa kahora nĩ sawa njĩtĩkĩria tu producer nĩ gũtukire ĩtũka ũguo anene nĩ mainũkire haya Tabi yes ugoka ũndũ twacokia ngatho na gũtũinithia wega thank you na nĩ ũthiĩte wega asante nĩ ũthiĩte wega na ũthiĩ oro ũguo thank you mũno na ndũgagĩtũngane na nĩ wamenya ndakwĩra haya ũcio ndĩnaguo ndakena mũno nĩ gũka ndakenio mũno nĩ kiugo kĩa Ngai amina tondũ hatarĩ kiugo hatirĩ rwĩmbo rĩu ndĩ mũkenu mũndũ nĩ kũigua atĩ maũndũ makwa nĩ mekũgacĩra mũno mtume Ngai akũrathime nĩ ngwenda kũgeithia mami witũ mwena wa Kayole Junction na baba witũ